To moko, to moko ĩ kuoywo igũrũ, nĩ moko matheru ĩ Ngai arenda, mathuri arĩa athingu ĩ na nĩgetha moywo igũrũ mbare kahotanwo. He kairĩtu kainire Eva Bisi kainire gĩbungo gĩa trendire mũno. Gakoragwo na gathauti karitaritũ gakerwo we wa grow gatuĩka ta Martha wa ma. Nĩ ge karibu nĩ kaguro. Getagwo nyarari ya Mũrang'a. Ĩĩ nĩ ndakona kĩu nĩkĩo gĩathiaga mũno mũgũragĩra mwĩna bata. Tũ gũtirĩ mũndũ haicĩte ndege ũguo nĩ ndamenyaga nĩ ngara na kũu gatagatĩ nĩ ngũrota iroto nyingĩ mũno ona itahetwo marũa, by the way, nĩ ngũrũa mbara nyingĩ cia kĩroho tondũ nĩ mbara mũndũ arũaga agĩkinya handũ. Na nĩ ngwamba nyine rwĩmbo rugaga wanoka mĩrango ĩ mĩhinge. Ndaruoire video UK no ndaruinĩire Kenya na ngera Ngai nĩ ngwenda ũke mĩrango ĩ mĩhinge ngĩthi kwĩra kĩrĩndĩ nĩ ũkaga wĩ kũhinge ũkorwo he ũndũ wĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa wa mwanya. Na hau nĩho Ngai atũmire herwo marũa, ngĩona nĩ oka ĩ mĩhinge tondũ ndaheo makĩ na ngĩona visa, na nĩkĩo ndathire gũcutĩra naku tondũ na ndiakoretwo ndarũcuti video. Ndarĩkanire na Ngai wĩke ũrĩa ũtarĩ weka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga nĩ ũhoro wa kũheo marũa. Na nĩ ngũrota ngĩra mamu atĩrĩrĩ, nĩ ndĩhaica ndege thiĩ kũndũ. Mamu akauga Kĩroto-inĩ ndarauga ĩĩ na ndarauga amen, augaga kũhũthia ũhoro ũcio. Ngamwĩra rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, rĩa kana ndakũmire mamu witũ kĩroto-inĩ ngĩmwĩra, "Mamu, nĩ ũkuga amen." Hau augĩire amen Castro, rũciũ nĩguo ndonire marũa atĩ nĩ ndetwo Ngai-inĩ. Ndũkanaringĩrĩrie ngoro yaku kwendana na andũ arĩa makũmenete, ndũkanehinyĩrĩrie harĩa ũtaiganagĩra atĩ nĩguo wonwo wĩ mwega. Roho waku arega ũndũ wothe, ndũkanaringĩrĩrie mwĩrĩ waku. Matukũ nĩ makinyu magũtongorio nĩ thamiri yaku wonio njĩra. Ya ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media na mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavor Media, ndĩmũnyite ũgeni gũkũ studio citũ cia Castro Media. Na niĩ ndĩmũhoyaga, angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya na gĩtĩo subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro, na mũthenya wa ũmũthĩ for the first time tũmũreheire mũini wĩ haha. Ngwĩciria nĩ mũmũĩ, andũ aingĩ nĩ mamũĩ a Castro Media. Kwanza niĩ ndiũĩ nĩkĩ nĩ tũtwaranaga ũguo mũno na Akũrinũ, koguo nĩ njũĩ mafans monaga ndarehe mũkũrinũ makauga hau nĩ sawa. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Martha wa Mau. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twamwĩta gũkũ studio citũ for the first time. Ndũrĩ woka gũkũ? Ndirĩ ndoka gũkũ. Andũ aingĩ mũno nĩ mokĩte gũkũ, ndiũĩ tũranagĩrwo ha. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ngorwo itokĩte, ngoragwo ndĩ wa gũkũ gũkũrũmĩrĩra. Ndĩ mũrũmĩrĩri. By the way, ũkoragwo wĩ Ndĩ my number one mũrũmĩrĩri. fan. Oh, yes. Nĩ nyonaga kũrĩa nenda-inĩ. God bless you so Amen, much. amen, Na niĩ amen. ngakorwo ndĩ fan waku namba Thank ĩmwe. you. Rĩu ũmũthĩ ndakũrehe gũkũ nĩgetha mafans aya a Castro Media mahote kũmenya Martha wa Mau no mamenye Mau kana nĩ mũthuri kana Mau nĩ mathabu, ta rĩngĩ warĩ mwarimũ wa mathabu kana nĩ waingagĩria mathabu biũ. Rĩu ndĩrenda tũmenye Martha wa Mau Kana nĩ Kamau kana tũgatinia. Oh, yes. By the way, nĩ gũkoragwo na Mau. Arabu rĩu uge Mau. Karibu sana, geithia mwĩroreri. Thank you mũno mwĩroreri wa Castro Media. Nĩ njĩtagwo Martha wa Mau. Harĩa hothe Martha wa Mau agwetwo rĩ, andũ monaga mũini kana minister wa ũhoro ũrĩa mwega. I'm a gospel minister. I minister through songs kana ciugo kana appearance. Nginya mũthiĩre wakwa nĩ ũministaga tondũ kũhunjia to gũthoma kiugo, nginya muonekano waku wĩ minister ũbatiĩ gũkorwo ũkĩminister. Na Mau nĩ mũciĩ kũrĩa Mau Narok. Oh, Mau Narok. Yes, kaunti ya Nakuru County na gĩcigo kĩa mbunge kĩa Njoro. Niĩ ndĩ wa Mau, rĩu ndetanirie na gwitũ Martha wa Mau, ngĩĩta ũguo marĩtwa makwa ma wĩini, that is my stage name. Ũguo Mau nĩ mũciĩ na Martha nĩ mũini, Martha nĩ mũhonoku, Martha nĩ mũkũrinũ na Martha nĩ arĩndi. Nĩ atĩa ũngĩ? Ũcio nĩwe Martha wa Mau na ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Amen. Waciarĩrwo kũrĩa Mau? Ĩĩ. Mau Narok. Ndaciarĩrwo kũu Mau. Okay, njĩragwo nĩ mamu ndaciarĩirwo gĩcagi gĩa Sururu hĩndĩ maingatagwo gĩcagi nĩ hĩndĩ ya wathani wa Moi. Aumire nani ndĩ mũgongo. So anjĩraga ndaciarĩirwo Sururu, no rĩu niĩ njũĩ Mau tondũ angĩkorwo ndagĩthamire Sururu ndĩ mũgongo rĩ, njũĩ Mau, kũu nĩkuo njũĩ ngarererwo nga ũguo njugaga kũu nĩkuo njiarĩirwo. Ĩĩ. Oh, yes. Ngwĩciria nĩ twahianana gũthamithio mũrĩ anini. Gwĩkana. Niĩ njĩragwo ndaciarĩirwo Naikuru no kũndũ njũĩ nĩ Eldoret. Tondũ nĩkuo warereirwo. Ĩĩ, kũu nĩkuo ndekorire. Ũguo nĩguo naniĩ njũĩ Mau, no njĩragwo ndaciarĩirwo gĩcagi gĩa Sururu. Andũ a nakũu nĩ moĩ Sururu ĩrĩa gwaikaragwo icagi-inĩ. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ Mau Narok gĩcagi gĩtagwo Gatimu. Ĩĩ. Wow. Wĩ kũu Mau rĩ, nĩkuo ũgũthomera high school, primary? Niĩ ndathomire nginya primary na ngĩcoka rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩ ndendete mũno mũno gũthiĩ high school. No baba witũ na nĩ mũrata wakwa ndandwarire thukuru. Njokerete ndacokagĩra ngacokera ngacokera rĩngĩ nĩgetha andware thukuru. No tene nĩ kwarĩ kamwĩcirĩrie gethĩ mũno na nĩ ngũtĩĩa Ngai tondũ nĩ arutire aciari mentality ĩyo. Aciari maugaga megũthomithia anake, matigũthomithia airĩtu. Rĩu ũhoro ũcio ũkahana ta Airĩtu nĩ gũthiĩ ũguo. makũhika. Ĩĩ, airĩtu nĩ mekũhika atĩ ona athoma atĩ anga maũndũ mau matigũka mũciĩ, no maũndũ mau nĩ mahĩtũke nĩ ihinda. So ndathomire primary ngĩcokera rĩngĩ na rĩngĩ, ndarĩkia ndaikaikara tondũ nĩ kũrĩma twarĩmaga, ndathire Naikuru handũ hetagwo Toto, handũ hetagwo Shabab, twacukagĩra Toto tũgaikũrũka gabara karĩ hau, kũu nĩkuo ndathire ngĩambia kũruta wĩra wa nyũmba. Ĩĩ, Aya. ĩĩ, ngĩambia kũruta wĩra wa nyũmba kwa mũtumia wetagwo nyina Ashikũ, Ĩĩ. Na Ngai amũrathime, na hĩndĩ ndĩrathire ndĩretha gwake ndĩrariganĩrwo. Ĩĩ, ta mĩeri ĩigana ũna mĩthiru, ta mĩeri 3 mĩthiru, ndĩretha kwa mũtumia ũcio, ndĩmũgeithie. Na Ngĩmũ- tene gũtiakĩrĩ thimũ Ĩĩ, ũguo gũtiarĩ mũno. thimũ, na thimũ ĩrĩa ndarĩ nayo karĩ kanini, so ndiarĩ na Google ya kũ back up kĩrĩa gĩake. Kũu nĩkuo ndathire ngĩambia kũruta wĩra wa nyũmba. Yes. Haiya, wĩra wa nyũmba rĩu hau nĩ after gũcokera high school. Ĩĩ, after gũcokera class 8. Yeah. Ũgacokera ũgĩtanya nĩ Ngĩtanyaga, ĩĩ, ngĩtanyaga nĩ gũthiĩ nĩ thukuru. ũgũthiĩ high school. Ĩĩ. Wĩra wa nyũmba ũkũruta ihinda rĩigana atĩa? Ndarutire ta mĩaka 2 ũguo. Aya. Ĩĩ, ndarutire ta mĩaka 2 ũguo. Ngĩkora nĩ ndatiga nĩ ndacoka mũciĩ tondũ na kwarĩ ta kũra. No wĩa ndũngĩaheirwo rũtha rwa gũthiĩ, ndũngĩaheirwo rũtha rwa gũthiĩ wĩra tene. Rĩu nĩ kũra ndorire no nĩ twakĩbanganire na mamu. Baba nowe tũtabanganire nake. Ndiũĩ nĩkĩ athuri maikagio nja. Okay, araikio nja tondũ ndangĩkũhe rũtha rwa gũthiĩ. Yeah, true. Na watumia rĩ he kaũndũ mageragia kũnyitana na ciana na kũ-understand ciana. Na gĩcagi ũngĩaikarire ndũrĩ ũndũ ũngĩekire ũngĩ no kũrĩma. Ũngĩaikarire tu o kũrĩma. Na rĩu nĩ kuoywo kwa upgrade rĩ, nĩ gũthiĩ taũni, kwanjia kwetha wĩra, kana nĩ wa nyũmba kana nĩ wa kĩ. Ũguo nĩguo kwoĩkaine tene. Airĩtu mathiaga gwetha mawĩra ma nyũmba taũni. Rĩu moka marĩ atheru rĩu gũkoneka nĩ macenjetie mũno. Ona arĩa me kũu makerirĩria nao gũthiĩ, tondũ kũu no ũrĩmire. Kũrĩma kũrĩa ũkaroka mũgũnda ũkarĩma ũkaumĩra hwaĩ-inĩ. Rĩu ũcio noguo warĩ mũtũrĩre wakwa o wa kawaida tu o ta airĩtu arĩa angĩ arĩ a gĩcagi. Yes. Ũgũtiga rĩu wĩra wa nyũmba ũcoke mũciĩ? Ngũtiga wĩra wa nyũmba njoke mũciĩ hanini njikaikare ũguo, tondũ nĩ ndaikarire, ndaikarire mĩaka 2 tu ngĩcoka. No rĩu mĩaka ĩyo 2 ngĩgacoka rĩ, rĩu nĩ tũgĩire ndũgũ na baba tondũ nona nĩ ndĩrainũka, nĩ tũraonana rĩu ngakĩmũgeithia tũga nĩ ndagĩthire na gũkũ na iku. Nĩũĩ wagĩthiĩ nĩ wathiĩ. He ũrĩa wehingũrĩra rĩ, wehingũrĩra nĩ wauma, nĩ wacomoka. Na ndagĩthiaga kanitha oro mau, tondũ kanitha ũrĩa ndĩ member warĩ mau. Na nĩ kwarĩ mangĩ hakuhĩ wa Nyororo nako, no kũrĩa ndamenyerete no mau. Na mũtumia ũcio aigua ngĩmwetha, arĩ mwega tondũ nĩ aheaga fare ya gũthiĩ kanitha mau oro kiumia. Na akangũrĩra nginya Bible tondũ ndamũthĩnagia mũno ngĩmũhoya Bible yake. So ndathiaga o mau ĩyo, so nĩ ndonanaga na aciari oro ta hakuhĩ o Sunday ngĩcokaga. Rĩu ndarĩkia ndacokire mũciĩ o wega ndĩna thayũ. Ĩĩ, na gũtiakĩrĩ na mbara. Gũkũ kanitha ũyũ ũrathiĩ wĩ mũkũrinũ? Ĩĩ, ndĩ mũkũrinũ. Aciari nĩ Ndĩ akũrinũ? mũkũrinũ, Mwathani Jesũ nĩ mũrĩithi. Ĩĩ. Aciari othe nĩ akũrinũ? Mam ndarĩ mũkũrinũ by then. No baba witũ arĩ mũkũrinũ na mami witũ mũkũrũ. Baba witũ arĩ atumia erĩ. No my mom, my real mom, nĩwe wabundithagia nyĩmbo cia kũrinũ. Nyĩmbo cia kũrinũ ingĩ cia mabuku nĩ mamu wabundithagia tondũ ũirĩtu wake arĩ mũkũrinũ. Ũirĩtu wake arĩ mũkũrinũ. Arutire kĩremba akĩhikĩra baba witũ. Tondũ tene akũrinũ matiahikagĩra andũ matarĩ akũrinũ. Ũngĩahikĩire mũndũ wa ndini ĩyo ĩngĩ nĩ wagwa. Thũ to gwa kũrinũ ona kwa buru noguo ndonaga. Ũhikie mwana mũirĩtu wa kanitha yanyu. Rĩu akĩhikĩra baba rĩ, hau nĩho arutire kĩremba. No ũmũthĩ mamu nĩ mũkũrinũ, nĩ acokire agĩcoka akĩni join kanitha ũrĩa athomaga. Ĩĩ. Wow, that is very nice. Yes. By the way, tũratwarana ũguo, ona niĩ aciari akwa nĩ akũrinũ. Wa, nĩkĩo mũciĩ ũkĩhotanaga na akũrinũ. Ndanyita. Na nĩ ahunjia kwanza, Wow. Ngai amarathime harĩa Amen, marĩ. amen mũno. Ũkĩrĩ wa gĩthomo gitũ ona wa gĩka atĩa? Ya, thima rĩu niĩ ndiathire kanitha, ndĩ mũnini rĩ, ndiathire kanitha wa akũrinũ. Koguo ũkũrinũ, ona nyĩmbo cia akũrinũ nyingĩ ndĩciũĩ nĩ ũndũ wa kũina na Ona mama. niĩ ndiohirwo kĩremba ndaciarwo. Niĩ ndanjoinire akũrinũ ndĩ kĩndũ grade 6. Koguo na niĩ o ũguo, o ũguo we warĩ rĩ, noguo ndarĩ. Nĩ gũthiĩ ndathire ndĩ mũnene, nĩ gwĩtwara, ndetwarire kũhonoka kanitha wa akũrinũ. Ĩĩ. Wendeire ũkũrinũ kĩ hasa? Ona ndingĩmenya wega ndawendeire kĩ. Tene nĩ kwarĩ tarĩ kũrũmĩrĩra mũciari. Nona nĩ kwarĩ tarĩ kũrũmĩrĩra mũciari. Ndũrĩ ũramenya wega nĩkĩ ũrenda, nĩ kũrũmĩrĩra ũrarũmĩrĩra mũciari. My mamu ũrĩa mũkũrũ rĩ, nĩwe wambire kũhonoka gĩkũrinũ. Tũrĩ rĩu o anene. Baba agĩcoka akĩmũrũmĩrĩra. Sister ciakwa arĩa akũrũ, niĩ ndirĩ mũkũrũ, ndĩ wa na gũkũ gatagatĩ-inĩ. Makĩrũmĩrĩra. Na niĩ ngĩtũra mũno itarĩ mũkũrinũ. Twathiaga full gospel na mamu. Mamu agĩcoka akiuma agĩthiĩ Baptist. Rĩu icio nocio kanitha iria ndoĩ, Baptist na Full Gospel. Rĩu ngĩthiĩ kuo hakĩremba, ndaumire Baptist ngĩkĩrũmĩrĩra rĩu baba na mami witũ mũkũrũ. Rĩu nĩ ta kũmarũmĩrĩra kaũndũ o ũguo. Ngĩmarũmĩrĩra hau nĩho ndoheire rĩu kĩremba. Ĩĩ. Wow. Ĩĩ. That is very nice. Haya, tũrenda tũthiĩ direct ũini-inĩ. Nĩ wa nĩ wa wĩ kũu gĩcagi rĩu nĩ wacoka nĩ wauma Ĩĩ, wĩra ndĩ wa kũu nyũmba. gĩcagi nĩ ngũikara mĩaka itarĩ ndĩraina. Na reke ngwĩre twĩre mwĩroreri witũ, kĩoneki gĩaku ndũkanagĩkuĩre ngoro. Ũndũ ũcio ũiguaga nĩ ũrenda gũgeka, ona ũngĩkorwo wĩ haraihu nawe ta thĩ na matu-inĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩũru kĩngĩgũtĩria gũkinyĩra kĩoneki gĩaku no gũkua ngoro. Amen. Nĩ ndatũ, ĩĩ no gũkua ngoro, gũkua ngoro tu nokuo kũngĩgũtĩria gũkinyĩra kĩo kĩrĩa gĩothe Castro ũrenda thaa ici. Maũndũ mangĩ tũkoragwo tũkĩrirĩria no twĩre andũ matũthekerere kana matũtware Mathare tũkarorwo mũtwe tondũ me haraihu mũno na ithuĩ. No kĩrĩa gĩgagũtĩria harĩ maũndũ mau no gũkua ngoro, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ magaga njĩra yamo. No Bibilia ĩrĩa tũthomaga yugaga ũũ, kwĩ njĩra ĩho ĩtarĩ yagerwo nĩ kĩana kĩa mũrũthi. Kĩana kĩa mũrũthi kĩrĩ ũrũme na nĩ kĩũĩ njĩra nyingĩ mũno, na ĩtarĩ yonwo nĩ ritho rĩa nderi. Na nĩ njũĩ eroreri aitũ nĩ moĩ ũhoro wa nderi na sight yayo, ũrĩa yonaga. No atĩ nĩ kũrĩ njĩra ĩho ĩtarĩ yonwo nĩ ritho rĩa nderi, na ĩtarĩ yagerwo nĩ kĩana kĩa mũrũthi, na njĩra ĩyo Ngai nĩ amĩũĩ. Njĩra ĩyo Ngai nĩ amĩũĩ. Angĩkorwo he njĩra ĩho ĩtarĩ yagerwo nĩ kĩana kĩa mũrũthi kana ĩkonwo nĩ ritho rĩa nderi, no Ngai ũmĩũĩ, nĩ kuga Ngai ũcio Castro no akũigĩrĩre njĩra ĩyo ĩtegwĩcirio nĩ andũ, nĩ kuga andũ matimĩũĩ na matingĩona njĩra yaku ya gũkinya hau. No ũngĩkua ngoro, Ngai ndangĩhota gũgũteithia tondũ nĩ kuga nĩ wate wĩtĩkio. Niĩ nĩ ndatũire na wĩtĩkio wĩ mũihũrĩrĩru mũno. Niĩ ndũirio nĩ wĩtĩkio nginya ũmũthĩ. Ndarĩ na wĩtĩkio atĩ nĩ ngaina. Niĩ nĩ ngaina nyĩmbo. Na nĩ ngaina nyĩmbo kũmenyekage nĩ nyinaga. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ndambĩtie kũgĩa wĩtĩkio ũcio rĩ, ndakoragwo mũciĩ nyingatĩtwo nĩ ciringi 3,000. Tũingatĩtwo na sister ciakwa iria ingĩ nĩ thukuru 3,000. Na nĩ harĩ my sister wanjĩraga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mainaga, hĩndĩ ĩyo nĩ a Muigai wa Njoroge mainaga tũkaigua, a Mathĩ ya Nyambere rĩu. Akanjĩra andũ arĩa mainaga, mainaga na ta 100,000. Twĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa 3,000. Nĩ ũrona ta ũkaina? Ta mũndũ ndikaina. Cikauma kũ? Wĩ ta mũndũ nawe. Wĩ ta mũndũ rĩ, ndũkaina tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo mwĩ mũciĩ nĩ 3,000, cia kũina ikauma kũ? No na nguo kana mũikarĩre rĩ, nĩwona rĩu maũndũ ma gĩcagi. Ndiũĩ kana we nĩũĩ maica ma gĩcagi. Gĩcagi kĩrĩa kĩambĩrĩria kĩrĩa kĩnini mũno. Rĩu macio nĩmo maica marĩa wĩ harĩmo, na nĩ ũrauga nĩ ũgeka atĩa? Nĩ ũkaina. Ngĩikara mĩaka yarĩ mĩingĩ mũno tondũ ndainire 2014. Ngĩikara mĩaka yarĩ mĩingĩ mũno tondũ ndainire ndainire ndĩna tũmĩaka we. No Ngai nĩ athondekeire njĩra ya kũina. Na nĩ mũthuri wĩho ndathire kuona aunĩkĩte kũgũrũ. Na tweroragĩra TV yaumĩte o hĩndĩ ĩyo yetagwo Njata yarĩ njerũ mũno mũno mũno. Tweroragĩra mũini wetagwo Watoro wa Matha. Etanagĩra event yarĩ nayo ndiũĩ kana yarĩ St Andrews tũmĩaka tũu. Nĩ njũĩ arĩa No ndirikane nginya event ĩyo, St Andrews. Yes. Yeah, exactly. Nĩguo etanagĩra. Rĩu mũthuri ũcio Watoro eragwo ina rwĩmbo rũrũ akarũina. Akanjũria mũndũ anyitaga atĩa nyĩmbo ici. Rĩu nani nyĩmbo cihũire thĩinĩ wakwa, cihũire ibuku-inĩ, na nĩ nyinaga cia andũ mũno. Niĩ rwĩmbo rwainagwo ũmũthĩ rwerũ rwariricwo, ngarũigua karendio-inĩ ka Inooro, ngandĩka raini ĩno tondũ karendio twĩnako, tondũ ona thitima gũtikĩrĩ cia kuona TV. Ngandĩka raini ĩno, rendio ĩgakorwo nĩ yaina ĩno, ngandĩka ĩno, ngarũga ĩno ĩngĩ. Rũciũ rwacokerwo ngaihũria ciothe. Sunday nĩ ngainĩra andũ rwĩmbo rũu tondũ nĩ ndendete kũina na ngoro yakwa yothe. Rĩu nyĩmbo cihũire thĩinĩ wakwa. Rĩu aranjũria kĩũria kĩa rwĩmbo, ngacokia wega mũno. Ngamwĩra mũndũ atungaga rwĩmbo ũkarekondi handũ, warũnyita ũgatharia ũgatunga. Akĩnjĩra ka wĩkaga ũguo? Ngĩmwĩra ĩĩ, nĩ njĩkaga ũguo. Nĩ ngoragwo na nyĩmbo nyingĩ mũno. Ona ingĩ ngarigwo rĩu ngaina, ngaigua ta ngũthiĩ gũciagĩra bata. Akĩnjĩra rĩrĩa ngahona kũgũrũ gũkũ nĩ ngakuonia ũrĩa tũgeka tũine. Ngĩheo mwĩhoko nĩ mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko. Tondũ ndarauma harĩa arĩ. Na niĩ rĩu wera mũndũ ũkoragwo wĩtĩkĩtie. Na rĩrĩa mũthuri ũcio ahonire, anjĩrire twĩte andũ tũmere tũrenda gwĩka harambee makũhe mbeca. And that's what we did. Tũgĩta andũ a gwitũ mao. Na nĩndĩmacokagĩria ngatho mũno andũ a gwitũ. Ndingĩriganĩrwo nĩo. Ona ingĩkinya kũ ndingĩriganĩrwo nĩo. Nĩo mahothanirie ciringi 70,000. Na niĩ ngĩongerera twendi, ngĩũka Nairobi kũina CD yakwa ya mbere. Yes. That was 2014. Yes. Mũgĩka harambee. Tũgĩka harambee. Ũgĩũka rĩu Nairobi. Ngĩũka Nairobi. Wokire Nairobi kũina. Kũina ngacoka ona nĩ ngũina nginya album ya kerĩ ĩrĩa mũinaga tũmũiguaga ĩkĩtwo to moko. Ndĩraina ngacoka o gĩcagi. Ndĩroka ngaina, ngoya video ngacoka gĩcagi. So nyinĩte nĩndaikarire mĩaka ta ĩtatũ hakuhĩ na itarĩ ndahama rĩu gũka Nairobi. Tondũ ona ngũrigwo ngũthama atĩa. Tondũ waina wambaga kũruta wĩra wa gũtũma andũ mamenye nĩ ũinaga. Na nĩ kwambia mũndũ ambagia handũ. Na harĩ mũndũ ũrĩa ũrambĩrĩria ũndũ, wambĩrĩria ndũkaigue ta wĩ thutha. No nginya ũkorwo thutha tondũ ũgĩkĩambia wĩ mbere. No nginya ũkorwo wĩ thutha, tondũ ndũngĩambia wĩke wĩ mbere. Nĩ ikinya mũndũ akinyũkagia rĩmwe kwa rĩmwe nginya agatuĩka kĩrĩa Ngai endaga. Na rĩu ona rĩu tũrĩ o thabarĩ-inĩ tũgĩtuĩka kĩrĩa Ngai endaga. Yeah, true. Tondũ haha tũrĩ tiho twathiaga. Ona gũtuĩka haha tũtiahoĩ, nĩ twĩtĩkĩtie hena hangĩ tũtoĩ Ngai arenda gũtũtwara. So ndokire ngĩina nyĩmbo ciothe mũgwanja, ngĩkĩonia andũ arĩa moyaga video, ngĩkĩonia studio ũrĩa cinagĩrwo. Ndonagio nĩ Mũbea Paul, nĩwe warĩ director wakwa. Arĩ mũrata wakwa, na nĩ atuĩkĩte mũrata wakwa mbere ngatuĩka director wa nyĩmbo ciake itainĩte, nake agĩtuĩka director wa nyĩmbo ciakwa aina. Agĩkĩni direct, akĩndwara studio ũguo ũguo, ngĩkora nĩ ndarĩkia kũina. Rĩu ngĩgĩcoka oro gĩcagi nguĩte ũguo CD na katoni, twacirutithagia kũrĩa Simba Center. Ndarutagĩrwo nĩ mũthuri wetagwo Peter mena Maina harĩa third floor. Ngĩinũka nacio nguĩte ũguo, ngenete gĩkeno kĩa atĩ nĩ ndeka ũndũ ũrĩa ndũraga ndĩrirĩirie. Na ndĩ hau Simba Center Ngai akĩnjĩka ũndũ, akĩnyonia atĩ ti itherũ e hamwe naniĩ. Warutirwo gacindi kamwe wathiaga kũgeria harĩa hawa Wairimũ, ũgekĩrĩrwo nĩ njamba ĩyo yetagwo Matheka. Nĩguo yetagwo? Ĩĩ. Rwĩmbo rwakwa yekĩra ũguo rũtarĩ karatathi. Andũ maiguaga mũgambo. Rĩu gũtikĩrĩ mũndũ ũnjũĩ tondũ nĩ hĩndĩ ndaina rwĩmbo rũu gagatiga gwĩtua mũgeni. Na nyĩmbo ciarĩ hau thĩinĩ ndendete mũno, na ona ũmũthĩ nĩ ndĩciendete. Tondũ niĩ ngoragwo ndĩ cambĩki yakwa. Niĩ nĩ nyendete ũrĩa nyinaga mũno, na nĩ ndĩthikagĩrĩria ũrĩa nyinaga. Niĩ ũngĩngora ngĩthikĩrĩria ndiendaga kũnegenerwo. Nĩ nyendete ũrĩa njĩkaga na nĩ ndĩendete mũno. Tondũ nĩ njiguaga ũrĩa ndĩreka rĩ, ndĩreka ũrĩa Ngai arandũma. Ũguo njiguaga ta ndĩrathikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai ngĩthikĩrĩria. Nyanjagia nginya kuga ameni, na nĩ sermon ĩrĩa ngũhunjĩtie. Tondũ nĩ njiguaga nĩ ndĩraigua wega. Andũ makĩingĩra hau magĩthikĩrĩria. Mũndũ akoria rũũ nĩ rwaũ? Nĩ ruoyũ. Ndĩ ũrĩa hana rĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Hana o kũiguĩrwo tha. No ndarĩ mwega hĩndĩ ĩyo. Tondũ nĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, ndarĩ oro mwega. Mũndũ akauga ndutĩra. Ngamũrutĩra, ngacokera kangĩ gwa Peter tũthikĩrĩrie. Mũndũ ũngĩ akauga ndutĩra, ndacokera gakana, Peter anengerie CD ciothe twendi itarĩ itarĩ mũhũri. Ũrona ũrĩa twahũragĩrwo mũhũri? Akanja ici nĩ ngũbakĩte no mũhũri itekĩrĩte, ikũrũka nacio. Ngĩendia CD icio ciothe twendi. Ngĩona ndĩna 2000, ngiuga ũũ nĩguo Ngai ekaga mũini. Rĩu niĩ, rĩu niĩ nĩ ndathiĩ biũ. 2000. Tondũ twagĩthiaga kũrĩa gĩbarũa gakĩrĩhwo 300, 2000 na andũ nĩ marauga rwĩmbo nĩ rwega. Ngai akĩanjia kũnyonia e hamwe naniĩ. Rĩu ndainũkire na CD 200 ndĩcikuĩte ũguo na katoni. Ngĩona ciĩ nyingĩ ta ngũciendia mwaka mũgima. Ndathire cikĩgũrwo center ya gwitũ Mau. Itathiĩte Njoro kana Nakuru tondũ nĩ ndororire mũno matukũ macio ngĩendagia CD nguĩte redio ũguo na betiri. Ngĩendagĩria andũ ũguo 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 CD icio. Ndaciendirie Mau. Ngĩmenya Ngai nĩ anjĩka ũrĩa ekaga arata ake. Ngĩona rĩu niĩ, ndonaga rĩu niĩ thiĩte. Ĩĩ, rĩu nĩ ndaina. Na nĩ ndakenaga mũno mũno mũno. Ngĩambia rĩu ciathira ngetia ngari yambataga gwitũ ĩtagwo The Moses. Ona ũmũthĩ nĩ yumaga Nyamakĩme ĩgathiĩ Mau. Na mũthuri ũcio wetagwo Maina wa Casteni Ngai amũrathime. Twakoranaga Naikuru parcel yarĩhagwo 200. Ngamũne akanjĩra tiga kũndĩha, tũrenda gũkũrera. Onake arĩ o mũthuri wa Mau. Ahonokeirie magana macio merĩ, ndaiguaga ta ahonokeria 2000. Rĩu niĩ ngakĩendia CD ciakwa. Nginya gũgĩkinya hĩndĩ ya nomination. He hĩndĩ kwarĩ nomination hĩndĩ ya nĩ hĩndĩ ya Uhuru. Ya Uhuru. Ĩĩ. Nĩguo ndokire kũina album yakwa ya kerĩ, na ndamĩinire na njĩra ta ya kĩrathimo kana ta njĩra ĩngĩ funny. CD ĩrĩa ĩtagwo to moko, athuri maheo gĩtĩo, na nyĩmbo ingĩ hau thĩinĩ, ĩrĩa yatũmire rĩu andũ mamenye na njĩra nene kũrĩ ũrĩa mamenyete ya mbere. Ngĩthondekera rwĩmbo mũtumia wetagwo Susan Kĩhika, hĩndĩ ĩyo ethaga gĩtĩ kĩa senator, rĩu nĩ gavana kũrĩa Nakuru County. Na mũndũ wetagwo Kĩnuthia Mbũgua, by then arĩ gavana, nendaga gũcoka gavana. Na mũndũ wetagwo Mwamba Kĩnyanjui, mũthuri wĩ kũrĩa Njoro, ahoyaga gĩtĩ kĩa mbunge. Ngĩthondeka nyĩmbo ithatũ cia andũ acio, hatarĩ kĩndũ mahete. O ũguo gũthondeka, o ũrĩa ũngĩthondeka rwĩmbo oro ũguo rwa mũndũ. Na ndĩrathondeka rwĩmbo ĩ, rũhana tarĩ rwa kanitha, tondũ rĩu nĩwona niĩ ndĩkĩrĩ mũkanitha. Rũhana Ti nyĩmbo iria kĩgoco. cinagwo cia siasa. Nĩ kũ describe nda describe aga wĩra ũrĩa mũndũ arutĩte. Ngatara mawĩra make, ngamathondeka me rwĩmbo. Na tondũ twainaga live, nyĩmbo iria cia live ti tondũ tũinaga kamwe programming. Rĩu wameta andũ a kũhũra ngita no nginya ũngĩamarĩhire 2000 igĩrĩ. So ndoire nyĩmbo icio ithatũ, ngĩtukania na nyĩmbo ciakwa ithano. Thĩinĩ wa album ya mbere nĩndainĩte rwĩmbo rwa atumia. Ngita o icio nĩcio ngoragwo nyinĩte rwĩmbo rwa athuri. Ũguo rũu rwa athuri ndiahũrire itigakĩingĩhe ciũke kenda mone nĩndeka nĩndoka na nyĩmbo nyingĩ. Mahũraga gũkinya hau mũgwanja inyanya. Ngĩmera mahũrĩre kĩ album kĩgima. Mahũrĩra ndathiaga gwĩkĩra mũgambo gwa kwa studio ya digital. Hau nĩho ndahũrire nyĩmbo icio ithatũ. Ngĩũka ngĩcina iria ithatũ na ngĩina ici ingĩ, ngĩtiga ici ngĩthiĩ na ici. Andũ moka na mũgithi gwitũ gwĩka campaign. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo mũndũ gwĩtwo Regina wa Angatiwe nĩ arĩ igũrũ mũno, nĩ akoretwo andũ mamũmenya, na akina Austin Mũturi. Rĩu nĩo aini arĩa maheagwo, na angĩ marĩ hau thĩinĩ nĩo maheagwo mawĩra ma gũthiĩ na mũgithi, na nĩ njũĩ maigua nĩ makũririkana. Rĩu andũ moka gwitũ, MC auga tũrenda kũmũrehera aini arĩa tũkire nao, andũ a gwitũ managĩrĩra Martha wa Maũ. So no nginya mwambe mũnjĩte hau kĩrori kĩu igũrũ, tondũ arĩa mũrenda kwarĩria rĩ, nĩ mani propose as long as nĩ maranyona thoko ĩyo. Yeah, true. Ndaina hau, ndahaica hau, ndainagĩra mũndũ rwĩmbo rwake, okorwo nĩ Susan ngamũinĩra rwake, nĩ ngũrekwo nyume mũgithi ũcio, tondũ Ngai nĩ aheaga, nĩ ngoragwo ndĩ live rĩrĩa ngũ perform. Ngai nĩ aheaga, kana mũtiũĩ rwĩmbo rũu rĩ, nĩ mũkũigua nĩ kũrainwo. So ndarũinaga ndĩ live mũno, ngenete mũno. Hau nĩho ndamenyire mĩgithi ĩyo nĩ ĩrĩ kĩobici, ningĩrwo nyingĩre ha hau. Rĩu ngona maũndũ mau me mageni tondũ ndikĩmoĩ. Ngiuma hau nĩ ngũneo mbeca, ndaneagwo kĩndũ ta 10,000. Andũ arĩa othe mokire ndamainĩra, mbeca icio ngĩciga, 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 cigĩkinya ciringi 100,000. Hau nĩho ndokire ngĩina rwĩmbo rwa to moko, to moko kuoywo igũrũ, Ngai arenda moko matheru. Ngai agĩtũma rwĩmbo rũu rwĩtĩkĩrĩke, tondũ nĩ rwetĩkĩrĩkire. Ona ũmũthĩ kwĩ andũ manyoraga makanjĩta to moko, tondũ nĩ rwĩmbo rũrĩa rwatũmire andũ mamenye. That is the second album now, twĩ 20K 2018 ĩkĩenda kũingĩra to 2017 hau. Rĩu nĩ thutha wa mĩaka 2.5 kuma ndaina 2014 rwĩmbo rwa mbere. Ngĩcoka gwitũ gĩcagi, no ndĩrorũria CD, nĩ ndĩranjia kũigua nĩ ndĩrenda kũnoga. Mũtumia ũngĩ akĩnjĩra, "Martha, Ngai nĩ arandũmire kũrĩ we." Onakorwo nĩ tũrĩ jokes, rĩu ndĩ serious atĩ Ngai arenda gũkũrathima, no ndekũkũrathimĩra na kũu gĩcagi, no nginya ũthame ũke kũ. Rĩu gũthama gwate gũgokwo Nairobi, na Nairobi ikaragwo nĩ andũ arĩa atongu nĩguo tuoĩ. No Ngai nĩ athondekire njĩra, ngĩgĩkora nĩ ndathama, na ndathamaga njũke nyendagie CD, tondũ nocio ndendagia. Nĩ ndorũraga mũno, ndendagia CD nyingĩ, no nĩ ndanogaga mũno na ngate kiro. Ũguo nĩguo ndathamire. Ndathama ngĩkora hena andũ maranjĩra ngamekĩre backup studio, na nĩ nderagwo ndĩ gĩcagi gwitũ tigiti nĩ 5,000 gũkinya Nairobi, no gũgwĩta akũrĩhĩre tigiti na akũrĩhe icio. So opportunity ĩyo ĩgagũkĩra ũguo. Nĩ ndona ndĩ Nairobi rĩ, he tũndũ ngũhota gwĩka itarahota gwĩka ndĩ kũ. Ũguo nĩguo ndathamire thutha wa kũina album igĩrĩ, nyĩmbo 14, ngĩthama ngĩũka rĩu Nairobi, yes. Tutanathi na mbere, tũhutĩrie to moko. To moko. Ĩni. Yethu ciainga njĩra ya Musa oire, Huri na Harũni makĩambata kĩrĩma-inĩ nĩguo makaoe, moete moko matheru igũrũ. To moko, to moko ĩkuoyo igũrũ, nĩ moko matheru ĩ Ngai arenda, mathuri arĩa thingu ĩ, na nĩgetha moyo igũrũ mbare kahotanwo. Wow. Andũ nĩ makenaga mũno kwanza. Thank you. Mafans thauti ĩyo. Ah, andũ nĩ makenagio mũno Nĩ nĩ Ngai thauti ĩyo. waheire. He kairĩtu kainire, Eva Bise kainire gĩbungo gĩa trendire mũno. Gakoragwo na gathauti karitaritũ. Akerwo we wa grow gatuĩka ta Martha wa ma. Nĩ gekaribu, nĩ kaguro. Getagwo Nyarari ya Mũrang'a. Ĩĩ, nĩ ndakona kĩu nĩkĩo gĩathiaga mũno. Mũgũragĩra mwĩna bata. Yes. Wow, rĩu nĩ woka Nairobi, nĩ waina album ya kerĩ. Ĩĩ, rĩu ndoka ndĩna igĩrĩ. Ndoka ndainĩire rĩu ya gatatũ gũkũ. Nĩ ndainire album ya gatatũ, ndainire album ta ithatũ, ngĩcoka ngĩambia kũinaga single, single, single. Ndainire album inya. Ndoka ngĩina album yetagwo, ndamĩtaga nĩ kũma kũma wa rumu. Ĩĩ, ndamĩtaga nĩ kũma kũma wa rumu, rĩu rwĩmbo rũrĩa rwarĩ taitũ. Ngĩcoka ngĩina ĩngĩ ĩtagwo mbara ya wĩtĩkio. From there ngĩambia kũina rwĩmbo single. Nyambĩtie na rwĩmbo rũrĩa rwaugaga ndagwĩta ndũgetĩke. Hau nĩho ndambirie kũina single, na nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu nyinaga ndiagĩte single hakuhĩ 10 ũguo rĩu kuma ndambĩrĩria kũina single. Album ya mũico wainire mwaka ũrĩkũ? Ah, ona ndiũĩ kana nĩ ngũririkana rĩu, nĩ ndona ta ndagĩa nyĩmbo nyingĩ rĩu. Ĩĩ, nĩ Ndaina ciraingĩha. Ĩĩ, nĩ ciraingĩha. Ndaina, okay, ndani ndaina album ndaninaga only 2 years ũguo. Ndaina 2018 rĩ, 2019 ngũka nyine 2020 nĩguo ngũina album ya kerĩ. Ĩĩ, no ndamĩinire 2019, ĩtiguo COVID yekĩte atĩ. Ĩĩ, 2020 nĩguo COVID yaingĩrire. Ndainire 2019, tondũ ĩkĩingĩra nĩ ndarĩ na album ĩyo. Ĩĩ. Haya, ndĩrenda rĩu ũtwerethere difference ya rĩrĩ ya kũina nyĩmbo album na kũina nyĩmbo single. Tene nĩ mwainaga album, mũgacoka mũkendia CD. Thikũ ici ndiũĩ kana hihi CD nĩ ciendagio. Itiendagio. Ĩĩ. Ndirĩ mũndũ, gũtirĩ andũ magũraga. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu no andũ mathire YouTube. Nĩ Nĩ ciathire ikĩhana ta ciathira, ona ciathire ndĩna maratathi katoni ng'ima. Tondũ niĩ ndarĩ mwendia wa CD mũno, na ndahũraga maratathi 3,000 ma gũtũra pakaga CD. Cigĩthiĩ ũguo igĩthira market, ũkona itirendio matuka-inĩ, rĩu itigũragwo, nĩ ciathirire. Ĩĩ, andũ nĩ ma ngwĩciria andũ mahũthagĩra USB. Andũ mahũthagĩra USB, na USB nona ndũgũkĩendia igana, ũkwendia goro. Rĩu andũ angĩ makaigua ningĩ nĩ ũrendia goro ũkĩendia USB ĩyo, tondũ ũngĩkĩmĩgũra 100 gũtirĩ USB ya 100. Na gwĩkĩra nyĩmbo icio na nĩ nyingĩ ũgwĩkĩra mũndũ harĩ ĩmwe, ũgũkora wera mũndũ kuma 1000 kwambata na igũrũ nĩguo gũkũgũrĩra USB ĩyo, ũmwendeirie raithi mũno. No hĩndĩ ĩrĩa yarĩ kwarĩ CD rĩ, aini nĩ monaga mbeca na nĩ njũĩ no mahote kuga ũguo, tondũ nĩ ũrakinyĩra andũ aingĩ. No rĩu ningĩ thaa ici tũrĩ maũndũ ma online rĩ, kwĩna advantage nyingĩ mũno, advantages nyingĩ mũno mũno mũno, tondũ ũinaga rwĩmbo ũmũthĩ, rũciũ ũkarũkora rwĩna viewers 10,000. Acio nĩ andũ arĩa maigua kĩu waina. Na hĩndĩ ĩyo wabatara gũthiĩ kwendia CD ũguo nĩ ũgũkĩona mbeca, tondũ na YouTube ndĩgũgĩthondeka mbeca atĩ igana igana ũguo twathondekaga atĩ ũgathondeka 3,000 o mũthenya. Nĩ ũrabatara gũkorwo ũthiĩte mũno. No still online nĩ yokire na advantages ciayo, tondũ andũ arĩa magwĩtaga event ciao makũhe wĩra ndũrĩ wamona, mũtirĩ muonana nao. Mathomaga namba ciaku online, magagwĩta ũkawine. Opportunity nyingĩ cionekaga online, ũguo nĩ gũtwaraga na ihenya mũno. Onakorwo mbeca itigũka ũguo ya gũtwara rĩ, nĩ cigũka na maũndũ mangĩ ũguo o kahora. No nĩ twatuĩkire twatuĩka digital, nĩ twehereire maũndũ marĩa tuoĩ. No mbeca ndingiuga atĩ niĩ nĩ ndendagia CD mũno, ũguo nĩ ndonaga mbeca mũno. Ĩĩ, rĩu andũ monaga rwĩmbo rwaku burĩ, ona angĩ mathiaga maka download. Ĩĩ, mathiaga maka download monage me offline. Ũkĩhĩtũka Na ũguo makuona ũkaigua- makwĩra nyĩmbo ciaku nĩ itũrathimaga, no matikũrathimaga tondũ ona makĩonaga monaga me offline. Na nĩ njĩra andũ warathimwo nĩ mũndũ nawe mũrathimage. Yeah, true. Niĩ ndanahotha mbeca ciakwa Castro kũrĩ aini haha ona nĩ meyũĩ. Ndathikĩrĩria rwĩmbo rũu, thikĩrĩrie thikũ 3, njigue nĩ rũranjarĩria, ngona I need to do something, tondũ mũndũ ũcio ciugo icio Ngai nyonaga tarĩ mũhunjia ũrĩa ũngĩhotha ũwĩre mũhunjia nĩndakũrathima tondũ nĩ wandathima na kiugo, nĩguo njiguaga. No rĩu tũtikoragwo na thĩna, tondũ muoroto witũ, muoroto wa Matha wa Mao, ke njige kwaria ũhoro wa andũ arĩa angĩ. Niĩ ngĩũka thĩinĩ wa ministry ya kũina, ndioĩ nĩ kuonagwo mbeca. Niĩ ndokaga kũ deliver message, tondũ ndathiaga kũndũ gũtirĩ mũndũ ũkũhe ihinda, na hĩndĩ ĩyo ndĩraigua ta ndĩ mũrĩu. Ona nĩ ndĩ rwĩmbo rugaga ndĩratũire hanĩte ta ndĩ mũrĩu, ngĩrĩrĩra kĩoneki gĩakwa kĩhinge. Ti itherũ rĩu mĩhang'o yothe nĩ thirĩte arĩa ahũtu, tondũ nĩ mahũnĩtio nĩ Ngai. Nĩ ndĩ rwĩmbo rugaga tũtietirio kĩndũ, rĩu ndarũtungĩte ta ndĩ na bunjo, twaheirwo tũhũ tũheanage tũhũ. He verse yaugaga gwakinya thabatũ ithuĩ nĩ tũraigua guoya, tondũ na kiugo twaheo tũretio mbeca. Nĩ ndakoragwo ngĩenda narĩ korwo manjĩtĩkĩria ndũgame ndĩmabundithie mũtugo wa Kristo. No rĩu ndĩrarũgama ndĩũ, ndikĩrĩ mũtungatĩri, ndikĩrĩ mũtongu, ndikĩinaga atĩ nĩ gũkĩheo nyine hau ndaherwo ngĩarie. So nĩ ndaiguaga ngĩrĩo nĩ ũhoro, na niĩ andũ arĩa manguhagĩrĩria nĩ nginya ũmũthĩ ũngĩtwarana na ni Castro, okorwo ndwendete kiugo ndũkanyenda rĩngĩ, tondũ niĩ tũtingĩthiĩte gũkũhe kiugo, tondũ nĩ njiguaga niĩ thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ kiugo. Rĩu niĩ ngĩũka kũina, ndokaga kũ deliver message iria Ngai aheaga, tondũ nyĩmbo ciakwa ciothe ndutaga Bibilia-inĩ ciothe, ciothe, nginya iria andũ maiguaga tarĩ cia andũ, tondũ ingĩ nyĩmbo nyinaga gũkũ andũ magacina mena mwĩrĩ mũno, no ngoragwo ngĩcina ciĩ kiugo kĩa Ngai, magacioya. Na ta rĩu rwĩmbo rũrĩa rwerũ, arĩa moĩ niĩ ndĩũ, andũ ndona makĩina tarĩ mũndũ athirĩkia ũrĩa ũngĩ atĩ arĩa moĩ ndĩũ na makamenya baba, no rwĩmbo rũcio nĩ ciugo cia Jesu Kristo we mwene. Rwĩmbo rũrĩa ndainaga ndagwĩta ndũgetĩke na rũgĩthi mũno, nĩruo rwĩmbo rũrĩa rũthiĩte mũno YouTube-inĩ ya Matha wa Mau. Andũ rĩu nĩ mahana tarĩ kwĩra mũndũ ũcio mũkũmenanĩte, we ndagwĩta ndũgetĩke, no ndeta Jesu ndũkangirie. No icio nĩ ciugo cia Batimayo, mwathani akahe ũguũrio. Ndainĩte rũngĩ ruragia Saũlũ njũragia kĩ. Rĩu wonaga mũndũ akiuga hiyo nitaenda kuimbia watu wengine na huku ananisumbua. Nyĩmbo ciakwa ciothe ciumaga Bibilia-inĩ. Ũguo ndokaga kũ deliver message ĩrĩa Ngai aheaga, tondũ nĩekũndua mwanĩrĩri na ndanĩrĩra andũ nĩ marĩiguaga. Ndioĩ nĩ kuonekaga mbeca, ũguo ndikoragwo na thĩna na kũina. Na niĩ ona ndiendaga kũmenya rwĩmbo nĩ rũgũthiĩ mũno ĩ kana rũtigũthiĩ mũno, na ndingĩaga kũina na njĩra andũ ingĩigua ndirĩ mbia. Niĩ ndĩ andũ arĩa mangĩkomba handũ mbia makaine, niĩ ndingĩkira na ndikiraga. Ona nyinaga rwĩmbo after 2 months, thiĩte mũno nĩ mĩeri 3. Njiguaga kũina na kũina, na ndiendaga kũmenya nĩ rũgũthiĩ biũ kana rũtinathiĩ, nĩ rwendwo nĩ andũ kana na ingĩaga kũina njiguaga o ta ndĩna mũrigo mũtwe. No ũrĩa ũngĩigua he kĩndũ ũrenda kũ release, tondũ ũtangĩruta ndũngĩgĩa. Onakorwo he mũndũ wĩ haha ũratũthikĩrĩria, ona nyarari ũcio wagweta haha, okorwo nĩ ũrenda Ngai akũhe message ĩngĩ, amba ũrekererie ĩyo akũhete. No nginya ũrute nĩgetha wamũkĩre. Ona ũhoro wa mbia, okorwo nĩ enda Ngai akũhe kĩndũ, rutaga nĩgetha wamũkĩre. Andũ manyitagia mũno na matũraga manyitĩtie na matitongaga, tondũ no nginya ũrute nĩgetha wamũkĩre. Ũguo na wĩini-inĩ ndiendaga gũ complain kana nĩ ũrahe mbeca kana ndũrahe mbeca, tondũ ndiamenyaga nĩ cionekaga. Nĩ Ngai waheire kĩrĩa ahete na akĩngĩrĩrĩria. Ona ndĩna rwĩmbo rũgũka thutha ũyũ, after rũngĩ rũroka, ona nĩ ta rũrĩku, no kũ release ndĩrĩ release. Rugaga nĩ kũmatha ndamathire Ngai na ngĩmathia ũthamaki wake na ũthingu waguo, ngĩwetha maya mangĩ ngĩkĩrĩrĩrio. Angĩkorwo kũina rwĩmbo kwĩ mũndũ handũ ũgwĩtĩkia Ngai. Angĩkorwo Martha gũthiĩ studio arekondi rwĩmbo, kwĩ mũndũ handũ kũigua nĩ ndenda Ngai, kwĩ mũndũ handũ kũigua nĩ ngwĩtĩkia Ngai, then Martha ndabatiĩ kwenda kũmenya kana rwĩmbo rũu nĩ rũkũmũhe mbeca, tondũ ndũngĩrĩhĩka kũhanda mũndũ wĩtĩkio Castro. Kwarĩria mũndũ ende Ngai ndũngĩ, ũngĩrĩhwo mbeca cigana gũtũma mũndũ auge nĩ ndahonoka, nĩ ndetĩkia Ngai, nĩ ngũrũmĩrĩra, ndũngĩrĩhĩka. Ũguo Ngai, ndĩna rwĩmbo rũrauga ithuĩ twĩ ng'ondu, Jesu nĩ mũrĩithi, amenyaga ũrĩa gwĩka tũhũne na tũinũke thayũ. Ũcio niĩ ndungatagĩra, no amenyaga ũrĩa gwĩka hũne na nyinũke thayũ na ndĩtũrĩre wega, na rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. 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 Tũrathiĩ ũguo tukĩrĩa ciugo, Ũguo kiugo ũguo. kĩa Ngai. Yes. Tũrauga atĩrĩrĩ haha, nyimbo ciaku ũrĩa ũraina nĩ nyimbo ciĩna message mũno. Amen. Okay, andũ nĩ makoragwo na different manifestation, Oh, reke yes. njuge ũguo. Nyimbo ici ciaku ciũkaga atĩa kuona ũinaga nyimbo, andũ tuge andũ arĩa marereirwo kĩroho ta ithuĩ, nĩ tũmenyaga rwĩmbo rũrikĩru na rwĩmbo rwĩ igũrũ Na haha. rwĩmbo o ũguo. Nyimbo ciaku cikoragwo cirikĩrĩte mũno ũhoro-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nyimbo icio cigũkoraga atĩa, ciũkaga atĩa? Nyĩmbo ciakwa ciũkaga na njĩra nyingĩ mũno, no njĩra ĩrĩa nyĩmbo ciakwa cianoka nacio nene na iria nyingĩ mũno, tondũ ndĩna nyĩmbo ta 34, ingĩtara rũmwe rũmwe nĩ 34 songs. Iria nyingĩ cianoka ngĩthoma kiugo kĩa Ngai, kana ngĩhunjia, kana ngĩhunjĩrio. Nyingĩ nĩho cianokĩra. No niĩ nginya kaũndũ o gothe, tũkorwo haha he kaũndũ tũgwĩkaga, no nyume na rwĩmbo. No twarie na mũndũ kwaria, kwaria ũguo ũrĩa andũ maragia, nyume na rwĩmbo. No njĩkwo nĩ mũndũ ũru mũno, nyume na rwĩmbo. No njĩkwo nĩ mũndũ wega mũno, nyume na rwĩmbo. So rwĩmbo rwakwa rumaga from anything. Nĩ Mwathani andeithagia kuoya ũndũ, ngaũtwara kiugo-inĩ kĩa Ngai, ngaũciarithia, ngaũruta wĩ ndũmĩrĩri ya rwĩmbo. Na kĩrĩa gĩtũmaga Ngai atũme andũ arĩa mathikagĩrĩria nyĩmbo ciakwa maigue ũguo wauga, tondũ kĩrĩa ũkoragwo nakĩo na thĩiniĩ rĩ, nĩkĩo ũrutagĩra andũ. Ona wona andũ mena wana, nĩguo menaguo na thĩiniĩ. Wona mũndũ kĩrĩa wonaga akĩruta, nĩkĩo ahithĩtie, nĩkĩo kĩingĩ na thĩiniĩ wake. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩingĩ mũno na thĩiniĩ wakwa, na ndũragio nĩ kiugo. So ndatua gũtunga rwĩmbo rĩ, Ngai nĩ atũmaga rume rwĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtikĩhũthũ. Nginya ũngĩthoma John 3:16, ĩrĩa yugaga tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ, akĩruta mũriũ wake wa mũmwe. Mũhari ũrĩa twabundithirio twĩ twana tũnini, ciugo icio wambagia kũigua nĩ cianjia gũkũrutĩra wĩra, wanjagia kuona tarĩ hĩndĩ enda kĩrĩndĩ, tarĩ hĩndĩ aruta mũriũ, tondũ gũtirĩ kiugo kĩa Ngai kĩhũthũ. Ciugo cia Ngai ciothe nĩ cirĩ ũritũ wacio. Na angĩkorwo mũndũ angĩambia kwaria ũhoro waku, kana mũndũ a comment comment agũtaga handũ, ndũhingagĩra comment ĩyo maitho, tondũ mũndũ ũcio nĩ ũhoro waku araria. Ũguo no taguo mũndũ wothe ũrutaga kiugo kĩa Ngai, Ngai atahingagĩra kĩndũ kĩu maitho, okaga agakĩ anoint. Na tũbataraga o anointing ya Ngai ĩkorwo hamwe na ithuĩ. Tũtibataraga kũina vocabulary, tũbataraga ta rĩu ona nyĩmbo iria tũinaga nĩ hũthũ mũno, nĩ anointing ya Ngai, muoyo wa Ngai okaga akahitha ciugo-inĩ citũ, andũ makambia kũigua nĩ ndĩrarĩrio nĩ rwĩmbo rũrũ. Na maũndũ mau mekĩkaga rĩrĩa weka maũndũ macio mothe wĩ thĩiniĩ wa Ngai. Nona mũruti wa wĩra ũrĩa ũrugaga irio State House, nĩ mũirĩtu wa wĩra o ũguo, kana just a lady or a gentleman, no e kũu rĩ, arĩaga irio irĩagwo, irio iria irĩagwo nĩ mũthamaki, nginya rĩrĩa akabutwo wĩra aume State House. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkamũkora Gĩthũrai akĩgũra avocado na gĩtheri agakarange arĩe. No matukũ marĩa egũtũra State House, nĩ mũndũ wa wĩra tu, nĩ mwandĩkwo tu, no arĩaga irio iria irĩagwo nĩ mũthamaki. Kĩrĩa mũthamaki arĩire ranji ũmũthĩ nĩkĩo mũrugi wa kitchen ya kũu ekire atĩa? Arĩire. As long as you are in Christ, wĩ thĩiniĩ wa Ngai, kana wĩ thĩ mũno, kana wĩ gatagatĩ-inĩ, kana wĩ igũrũ mũno, wĩ thĩiniĩ wa Ngai, ũrutaga kĩndũ kĩna muoyo wa Ngai nginya rĩrĩa ũkauma thĩiniĩ wa Ngai. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hey. I am blessed. Amen. Angĩkorwo ndũrathimĩtwo nginya hau tũkinyĩte, we Wĩna wĩna thĩna. rwaku. Wĩ thĩiniĩ wa Ngai, ũrutaga kĩndũ kĩa Ngai, kana ndũrĩ mũtongu. Andũ nĩ matukanagia maũndũ makauga nĩ gũtonga gũtũmaga gũkinywo hana. No nĩ gũkorwo thĩiniĩ wa Ngai gũtũmaga mũndũ arute kĩndũ, nginya andũ arĩa atongu maiguaga nĩ kĩa Ngai, na arĩa athĩni maiguaga nĩ kĩa Ngai. Tondũ harĩ Ngai tũkoragwo ndũma, as long as wĩ thĩiniĩ wake. Na tũtikĩrĩ thĩiniĩ wa Kristo. Hallelujah. Yes. Yes. Na angĩkorwo ndũkĩrĩ thĩiniĩ wa Ngai, tonya kuo. Karibu sana. Nĩ kwega gũkũ. Ona ũrĩa maũndũ makĩhana. Amen. Martha, nĩ watiga kwendia CD, nĩ woka Nairobi, nĩ album nĩ watiga kũina. Ndĩraina single rĩu. Nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa differences cia tene na thaa ici ũrĩa mũndũ araina single. Nĩ ũgũkinya ũine single, ũupload YouTube, nyĩmbo iria wekagĩra C D-inĩ, ũupload YouTube, andũ mende mũno nyĩmbo ciaku, wĩkore rũraya. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ hau, tũthiĩ Rũraya. Ndiao sisi chukua ndege, DJ Afro ameraga moja kwa moja. Eh, airport. Na kupeleka airport. Pitia kwa hewa hadi Heathrow. Ĩyo nĩyo airport ĩrĩa nene mũno kũrĩa UK. Niĩ nĩ ngũthiĩ Rũraya. Na waigua mũthikĩrĩria witũ aigua tũkiuga ndauga nĩ thiĩte Rũraya, akongerera wĩtĩkio. Angĩkorwo nĩ Martha wekire atĩa, angĩkorwo nĩ Martha wathire, gũtirĩ mũndũ ũtangĩthiĩ. Onawe Castro no tũkuonie ũkĩoya mohoro ma Rũraya ũtwĩrage wĩ UKPCA, ũraria na acirika a kũu, mũtungatĩri wa kũu Jesse Mũnyoroku, na atungatĩri arĩa me kũu gatũra mũthĩ wĩ Manchester. Magũrũ maya makwa nĩ marangire kũu. Ndiathire na kĩoneki kana na kĩroto, nĩ niĩ ndathire. Na arĩa mathiĩte mahanaga ũguo hana. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hallelujah. Nĩ tugire tũkĩambĩrĩria kwĩ njĩra ĩho ĩtarĩ yonwo nĩ nderi kana ĩkagĩrwo nĩ kĩana kĩa mũrũthi, na njĩra ĩyo nĩ Ngai ũmĩũĩ. Na no hote kuga Ngai agĩũka akĩhũthĩra o kĩheo gĩkĩ aheire kĩa ũini, tondũ nokĩo kĩandwarĩte, ti biacara kana maũndũ marĩa mangĩ. Kĩheo o gĩkĩ kĩa ũini Ngai agĩkĩhũthĩra, agĩcoka akĩhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ embassy ya UK atĩ ndetha visa, ndethire tu na ngĩona. Nĩ kũrĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo Jeremy Damaris, mwene KDM. Nĩ harĩ hĩndĩ okire karwĩmbo, ti karwĩmbo, nĩ rwĩmbo, sorry. Rwĩmbo rũu ngũgwetete, mũndũ akanahũthia kĩndũ gĩake. Nĩ ithuĩ twĩrimitaga na kũhũthia. Gũtirĩ karwĩmbo nĩ rwĩmbo, na gũtirĩ kaũndũ nĩ maũndũ, tondũ no nginya tũnenehie maũndũ maitũ. Rwĩmbo rũu ngugĩte rwa ndagwĩta ndũgetĩke rĩ, nĩ rwathire viral kiasi. Na oka akĩnjĩka interview ya rwĩmbo rũu rwa ndagwĩta ndũgetĩke. Nĩ rwekĩtwo challenge nĩ andũ aingĩ mũno, na arĩa mekaga nyĩmbo ciakwa challenge, Ngai amũrathime, nĩ mũmaketaga Martha wa Mau. Na ndikoragwo ndĩmũĩ, no wendo ũcio Ngai atũmaga mũnyende naguo, Ngai aromwenda ona inyuĩ na atũme muone andũ a kũmwenda maũndũ-inĩ marĩa mwĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rwĩmbo rũu nĩ rwathiĩte mũno. Akĩnjĩka interview channel-inĩ yake. Hau anjĩkĩire interview nĩho twambĩrĩirie gũthiĩ nake event ciake ciothe. Nĩ arutaga mawĩra ma charity, nĩ athiaga gwakanĩra nyũmba. Kuma hau anjĩria niĩ nĩ ndona mũndũ wa Ngai. Ũguo atua gũthiĩ handũ kũheana nyũmba, Martha ũkarĩa either o MC ĩre, kana thiĩ hunjie, kana thiĩ nyine, tondũ nĩ njĩkaga maũndũ macio mothe. Rĩu ngĩkora nĩ ndĩrathiĩ mũno. Na ndirathiĩ atĩ tondũ wa mbeca, tondũ ona niĩ ndiamũragia ũkũndĩha mbeca cigana. Na nĩ akoragwo agĩtĩte andũ aingĩ aingĩ na magakĩmwĩra nengera ngiri 50 nĩguo ngũka. Niĩ ngauma tũgathiĩ. Na nĩ twanathiĩ nginya kũndũ ta na gũkũ twathiĩte Mũrang'a kũinamĩte ũguo, mũgũtiga ngari mũikũrũke, na tũgathiĩ tũkaruta wĩra mwega mũno, na tũkaruta ona indo citũ tũkarathima andũ arĩa tũgũthiaga nao. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire event ya Rũraya, mũndũ ũrĩa angĩandĩkĩire marũa ma gũthiĩ no ũ? No ũyũ ũthiaga Mũrang'a, no ũyũ ũthiaga irĩma-inĩ, no ũyũ ũthiaga na gũkũ. Ngĩandĩkĩrwo tu marũa ũguo ngĩtũmĩrwo. Ngĩtigĩrwo ũhoro ũcio ũngĩ. Ngĩambĩrĩria gwetha visa ya UK. Ngĩona mũtumia ũkũni apply-ĩra, ngĩrĩrwo nĩ mũndũ mũtumia no akũ apply-ĩre mũrĩhe mbeca. Ngĩthiĩ kũrĩa, ngĩikara ũguo njetereire kana nĩ ngũgĩtĩrwo passport yakwa ĩkĩrĩ, embassy ya UK nĩ ũtigaga passport yaku wathiĩ interview. Ngĩgĩtiga ngĩgĩeterera nyone kana nĩ ngũkĩona visa. Ngĩgĩtĩrwo passport yakwa. Niĩ ona visa nĩ njũĩ ĩhanaga atĩa. Rĩu ndauga nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo hau kando. No ngĩona mũndũ aratumũra akarora kana nĩ ekĩtwo atĩa, ngĩkora Ngai nĩ atũmĩte heo visa ya UK, na ngĩmenya rĩu niĩ rĩu nĩ ndathiĩ. Ũguo nĩguo ndonire marũa ma gũthiĩ kũrĩa UK. Ndetĩtwo kũina event yarĩ kũu ya meet and greet ya kũ meet ma fans a diaspora. Niĩ nĩguo ndaikarĩire ndege kwa rita rĩakwa rĩa mbere. Ngĩthiĩ mathaa rĩmwe rĩmwe kenda. Tondũ ndethire ndege ya express, ndiendaga kwĩrwo ngere Dubai ndikore. Tondũ ndingĩenda kũra, ndĩre kũrĩa ngũthiaga. Nĩ ndaiguaga ndĩ ngwenda gũthiĩ mũno. Na nĩ ndiaugaga nĩ ndĩrathiĩ. Niĩ ndathire mũciĩ ngĩra aciari akwa nĩ ngathiĩ. Ndamĩrire ndatua gũthiĩ nĩ ngũmwĩra. Na makĩnjĩra nĩ ndakũra, nĩ twakũrathima mũno. Ngai arogũtongoria. Ona ndiugaga mũthenya wa gũthiĩ, tondũ nĩ kũrĩ ngoma ikiragia maũndũ mangĩ. Na nĩ kũrĩ mĩhaka Ngai agũkĩragia. Na rĩrĩa Castro wambirie gũtuĩka kĩrĩa ũtuĩkĩte ũmũthĩ, nĩ njũĩ no ũtũhe testimony kamera-inĩ icio tũrĩ. Kwĩ mbara ciarahũkire, warigirwo ciauma kũ? Tondũ nĩ wambia gũkĩra harĩa hatakĩragwo kwanyu. Gwitũ gũtirĩ mũndũ ũhaicĩte ndege. Ũguo nĩ ndamenyaga nĩ ngara, na kũu gatagatĩ nĩ ngũrota iroto nyingĩ mũno. Ona itahetwo marũa by the way, nĩ ngũrũa mbara nyingĩ cia kĩroho. Tondũ nĩ mbara mũndũ arũaga agĩkinya handũ. Na nĩ ngwamba nyine rwĩmbo rugaga wanoka mĩrango ĩ mĩhinge. Ndaruoire video UK no ndaruinĩire Kenya. Na ngera Ngai nĩ ngwenda ũke mĩrango ĩ mĩhinge. Ngĩthi kwĩra kĩrĩndĩ nĩ ũkaga wĩ kũhinge. Ũkorwo he ũndũ wĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa wa mwanya. Na hau nĩho Ngai atũmire herwo marũa. Ngĩona nĩ oka ĩ mĩhinge tondũ ndaheo makĩ. Na ngĩona visa, na nĩkĩo ndathire gũcutĩra naku tondũ ndiakoretwo ndarucuti video. Ndarĩkanire na Ngai wĩke ũrĩa ũtarĩ weka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga nĩ ũhoro wa kũheo marũa. Na nĩ ngũrota ngĩra mamu atĩrĩrĩ, nĩ ndĩhaica ndege thiĩ kũndũ. Mamu akauga, Kĩroto-inĩ ndarauga ĩĩ na ndarauga amen, augaga kũhũthia ũhoro ũcio. Ngamwĩra rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, rĩa kana ndakũmire mamu witũ kĩroto-inĩ, ngĩmwĩra mamu nĩ ũkuga ameni. Hau augĩire ameni Castro. Rũciũ nĩguo ndonire marũa atĩ nĩ ndetwo Ngai-inĩ. Nĩ kũrĩ mbara ũrũaga hitho-inĩ na maũndũ marĩa mothe ũrenda Ngai agwĩkĩre nĩ gũkĩra ũkĩraga mĩhaka na nĩ kũmomora ũmomoraga magongona ma kwanyu. Nĩ kũrĩ magongona maragia ma gwitũ makuga kwanyu gũtiĩkagwo na kwanyu gũtikinyagwo hana, kwanyu gũtituĩkagwo kĩu ũrenda gũtuĩka. Na tũtirutaga magongona mau na njĩra complicated. Maru-inĩ maitũ nĩkuo tũrutagĩra magongona maitũ. Na njĩraga andũ be your own priest, tuĩka mũthĩnjĩri waku mwene. Nĩ tũkũinĩte rwĩmbo rũrauga to moko. To rĩngĩ nĩ twahĩngĩcĩkire mũno na gũthiĩ gwetha magongona mangĩ na gũkũ, atĩ anga na gũkũ tũkarutĩrwo, tũgĩtagio kĩndũ tũtarĩ. Na tũgakora tũtigũkĩruta tondũ tũtikĩrĩ na kĩndũ kĩrĩa tũgwĩtĩtio. No maru-inĩ ma mũndũ ũrĩa ũtwĩroreire, maru-inĩ maku, harĩa ũngĩturia ũguo na gwaku na thĩinĩ wĩhingĩire warĩrie Ngai, Ngai e hau hakuhĩ nawe. Na Jesu ũrĩa tũkoragwo twĩtĩkĩtie, tũthomaga atĩ akuire, na agĩikũrũka kwa ngoma, na agĩtunyana macabi. Atunya, Biblia yugaga atunyanire cabi cia gĩkuũ na cia kwa ngoma. Nĩ ku, na cabi icio Kristo ndambatire nacio igũrũ, acitigĩire Petero. Na akĩmwĩra igũrũ rĩaku nĩ ngwaka kanitha. Today we are the church. Nĩ kuga ithuĩ twĩna hinya na twĩna, ithuĩ Kristo ethe, Kristo nĩwe kanitha na Kristo ũcio e thĩinĩ witũ. Nĩ kuga ithuĩ twĩna cabi cia gĩkuũ na cia kwa ngoma. Ũguo nĩwe wĩhũthagia. Nĩwe wonaga tũtangĩrutĩra igongona, nĩwe wonaga tũtangĩkinya. Ithuĩ tũtingĩtigĩra kwa ngoma na tũtingĩtigĩra gĩkuũ. Na thaa ici andũ metigagĩra mahinya marĩa maumaga kwa ngoma. Ithuĩ twĩna cabi cia kũhinga na kũhingwo, na nĩ mũndũ wĩ hau wĩhingũrĩire akenda hinya wa kwa ngoma ũmũthamakĩre. No angĩenda kũhinga, hinya ũcio wĩ moko-inĩ make. Niĩ njugaga ũguo tondũ ndanerutĩra magongona na ngamona. Niĩ rĩmwe nĩ nderire Ngai atĩrĩrĩ, tũmĩaka tũthiangu. Na nĩ ng'anagĩra sister ciakwa story icio. Ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, nĩ nyonaga andũ magĩthiĩ kũhoerwo maka, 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 nĩ kũgũi, nĩ makagwa, makerwo mamũkĩre, Pokea. Mamũkĩre Roho Mũtheru, mamũkĩre Roho Mũtheru, marie na thiomi na mamũkĩre hinya mwerũ. Niĩ ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, ndĩrona Nairobi ĩno, niĩ Mwathani tondũ nĩũĩ ndingĩhota gũthiĩ kũndũ kwamũkĩra na, kwamũkĩrithio na ngwe thĩ rĩ, mũrĩkĩtwo nĩ kamera ici mũrĩkaga andũ rĩ, niĩ nĩ ngwenda ũguo wĩkaga andũ ũnjĩke. Njigue atĩ mũndũ aihũrio na roho no nginya warie na thiomi. Ndĩrenda we ũnjĩke ũguo wĩkaga andũ. Tondũ wĩ Mwathani he igongona ũngĩndutĩra. Na reke ngwĩre Castro. Hau nderĩire Ngai ũũ tondũ nĩ kũhoya ndahoya. Ngĩmwĩra from this, ndamwĩrire from tomorrow, he event ndathiaga. Ndĩrenda anointing yaku ĩkoragwo igũrũ rĩakwa. Ndĩrenda kwambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa ndungata ciaku ciĩkaga. Ndĩrenda hinya mwerũ. Niĩ hau hau ndaugagĩra Ngai ũguo. Niĩ ndaiguire ndambia kũhoya na thiomi. Nginya ngĩanjia kũmakĩra mahoya-inĩ mau gatagatĩ tondũ ndĩrenda kuonia mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ atĩ Ngai e hau nawe. Ũrĩa ũngĩenda gwĩkĩke no gwĩkĩke. Nĩwe ũtetĩkagia Ngai, nĩwe ũteĩtĩkagia, nĩwe wĩhũthagia. Niĩ hau ndambĩrĩirie kũhoya na thiomi. Kĩrĩa kĩamakagia rĩ, ndĩrahoera mũndũ, he mwanake wagũthĩte mũndũ na nduthi, na andũ acio nĩ mamũteng'eragia mũno tondũ marĩ na tũindo na mbeca iria etagio ndangĩonire. Rĩu niĩ na mũtungatĩri ndahũrĩra ndĩ obici ĩno yaku rĩ, nĩ atwĩrĩte tũmũhoere Ngai. Ũguo nĩ ndĩraririkana nĩ ndĩramũhoera. Na nĩ harĩ mũndũ ũngĩ bado ndahoyagĩra. Ndĩramagweta na marĩtwa mao na ti mao. Ndĩramagweta, he ũndũ ndĩraria, no nĩ ndĩranyita ũrĩa ndĩrauga. Nĩ ndamenya rĩu hau ndĩrĩ ndĩrahoera Peter. Nĩ ndĩramenya hau ndĩrĩ ndĩrahoera mũtumia ũcio. No ndĩraria na rũthiomi rũngĩ, no nĩ ndĩranyita kĩrĩa ndĩrauga. So mũndũ ũgũthikĩrĩirie na hau anjũrie nĩkĩ ũkugaga nĩ ngũmũtarĩria. Ngĩkora tumbe Ngai no atũme warie na thiomi na nĩ ũramenya ũrĩa ũrauga. Tumbe Ngai no atũme roho ũcio akũharũrũkĩre o hau wahoera. Ũguo ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ, you have all the powers thĩinĩ waku. We nĩwe ũteĩtĩkagia. Na magongona marĩa ũngĩenda kwĩrutĩra, mangĩ wĩteithũrane namo, na mĩrango ĩngĩ ũhingũrithie, no ũhote gwĩka ũguo, na Ngai no ahote gũgwĩkĩra ũguo. Ũguo niĩ gwĩtĩkia Ngai na kũrũa mbara ĩyo, mbara ĩyo na ti ya mũndũ nĩwona nĩ ya kĩroho. Kwĩra, kuga mamu nĩ araga kuga ameni nĩ ngũthiĩ rĩ, ti mamu, nĩ kũrĩa nyumĩte, tondũ ngĩciarĩtwo nĩ mamu. Nĩ kũrĩa umĩte kũrarega gwĩtĩkĩra kĩrathimo gĩkĩ. Na nginya rĩrĩa kwaugire ameni, na ndakugithirie kĩa hinya magongona-inĩ macio ma mahoya, nĩguo Ngai ahingũrire mũrango ũcio wa gũthiĩ UK. Njĩraga andũ metĩkie nĩ kũrĩ Ngai. Na ngĩthiĩ kũu ngĩina mũno, ndainaga kũu na thũngũ, na ngĩgocera Ngai kũu mũno. And it is possible. Niĩ Ngai anjigĩte muoyo njĩrage andũ everything is possible. Very possible. Everything is possible. Na tũrauga everything is possible. Maũndũ mothe no mekĩke. Ũngĩtĩkia Ngai, na ũcoke ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo patience. Tondũ andũ me mahenya-inĩ. Andũ marenda maine ũmũthĩ, mahiti mahiti rũciũ, rũciũ. na matonge rũu rũngĩ. Na mahurũke rĩu nĩ marĩkia mũtũrĩre. Aca. No nginya ũgĩe na patience, wĩhoke Ngai, ũmwĩtĩkie, na wĩtĩkĩre kũrerwo nĩ Ngai, wĩtĩkĩre tu gũkuruma nĩ ũkarũgama. Na warũgama wĩtĩkĩre gũthiĩ kahora nĩ ũrĩteng'era. Na wateng'era wĩtĩkĩre gũteng'era na Ngai tondũ no ũgwe ũngĩteng'era wĩ wika. Na rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen. Amen. Tũrĩ o hau UK. Aha. Nĩ waikara UK, nĩ waina, nĩ gwakinya nĩ ihinda rĩa gũcoka. He hĩndĩ nderoragĩra ka video kau, it was very emotional na ahunjia arĩa marĩ kũu. Oh yes. No he ũndũ ndaiguire ũkiuga wĩ kũu UK, ũkiuga, "Ndĩroria nginye Kenya ũguo thiĩ ngarekondi rwĩmbo." Oh, nĩ wathikĩrĩirie nĩma yarĩ very nĩ aiguĩte ta ngũrĩra. Ciugo cia Ngai nĩ citũmaga niĩ ndimakagio nĩ maũndũ maya mangĩ mothe ona ingĩigua na gũkũ nja kwĩ mũndũ ũragũrũkire, tondũ andũ nĩ magũrũkaga makanjia kuga iũndũ cia mũndũ, ndingĩigua ndĩna thĩna. No ũhoro wa Ngai, he rwĩmbo tũinaga kũrinũ wa njĩra aciari aku nĩ akũrinũ, rugaga ũhoro wa roho watonya ngoro nĩ ũhehenjaga mwĩrĩ, ũgatheria mwako wa tene, ũgaka ũngĩ mwerũ. Ũkĩhehenjwo mwĩrĩ ndũngĩrima-inĩ ũrĩa uma, no nginya ũkorwo ũrĩ emotional. Then ngiugĩra andũ acio ũhoro, ndarĩ kanitha wa PCA kũrĩa UK, UKPCA London. Nĩ ndaiguire nĩ ngũkira ngona atĩrĩrĩ, Ngai nĩ niĩ arutire gĩcagi akĩndehe Nairobi, na nĩ niĩ ararehete rũraya kũndũ itarĩ na andũ aitũ, na ndĩragĩa na andũ a kũnyamũkĩra, na Ngai andathimĩre andũ acio mũno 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 mũno. Ah, ndameoragia ndĩrĩ kinya rĩ njũke rekondi rwĩmbo rũrauga ithuĩ twĩ ng'ondu. Njikarĩte kũu nĩ ndoririe Ngai atĩrĩrĩ, rĩu gũkũ ndĩ nĩ kwaũ, ndokire atĩa? Tondũ nĩ bũrũri wa kũraihu, nĩ kũraihu, na ndirĩ na mũndũ witũ ndĩrona hau hakuhĩ. Na nĩho Ngai arĩirie matũ makwa ciugo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Martha, we ũrĩ o ng'ondu, nĩ niĩ mũrĩithi waku, nĩ nimenyaga ũrĩa ndĩreka ũhũnĩre gũkũ UK na no ũgacoka Kenya thayũ." Niĩ ũcio nĩcio ciugo iria Ngai aheire. Rĩu ndingĩũka kwĩinĩra atĩ Ngai nĩ aramenyaga ũrĩa egwĩka ngahũna UK na ndĩracoka Kenya thayũ. No nginya njũke njethe Bibilia-inĩ nĩ haugaga ũguo. Ngĩkora nĩ Thaburi 23 ĩrĩa yugaga, "Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ ũgwati ingĩona, atũmaga njarahe cienyinĩ nyeki nduru." Na rĩu ngĩcoka ngĩongerera ũgĩ wakwa ũrĩa njũĩ wa mũrĩithi, tondũ ndanona arĩithi kũrĩa gwitũ gĩcagi mathiaga mbere, ng'ondu ikamauma thutha. Me werũ-inĩ maikaraga ũguo makĩhũgaga, kwaumĩra mũrũthi kana nduba, ona nĩguo maandĩko maugaga maciteithũre harĩ cio. Ciainũka, mũrĩithi ahingũraga kiugũ, ikaingĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Mũrĩithi ũrĩa we, tondũ nĩ gũkĩrĩ arĩithi aya a matukũ maya matamenyaga kũrĩithia nĩ kuga atĩa, tondũ arĩithi angĩ a matukũ maya wonaga anake mbũri ciĩ mbere nao me thutha. Ũcio nĩ mũrĩithi wa ihinda rĩrĩa ndaramenya ũrĩa areka. Mũrĩithi athiaga mbere wa ng'ondu nĩgetha imume thutha. Akinya harĩa arenda irie arũgamaga, nacio ng'ondu ikambia kũrĩa hau. Enda ciahũna acitongoragia aciroretie rũĩ, na cikaraha hau, akareka ihurũke, igakoma wega, ikahurũka. Mwathani reheire rwĩmbo rũu, ngĩcoka ngĩona maandĩko macio, tondũ no nginya tũbase maũndũ maitũ mothe na kiugo kĩa Ngai. Na ũndũ ũrĩa ũkauga nĩ ũtũmĩtwo nĩ Ngai na ndũrĩ na support yaguo maandĩko-inĩ ma Ngai, then nĩwe ũgwĩtũmĩte. Ona ũngĩaga kũmũgũra ũrote kĩroto ũigue he ũndũ Ngai andũ mangauge thĩinĩ wa Bibilia, hena kiugo gĩa gũsupport ndũmĩrĩri ĩyo waheo, na no nginya ũthiĩ nayo, tondũ andũ matiĩtĩkagia ndeto cia andũ, metĩkagia kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũkũmera ũguo Ngai egũkwĩraga ũtukũ kana ũguo egũkũheaga rwĩmbo, but you have to base that song or that message from the word of God. Rĩu ngĩkora Thaburi nĩ ĩratarĩria wega ũhoro wa mũrĩithi, na tondũ Ngai nĩ arekire ndĩe na hũne kũu na akĩreka njoke Kenya thayũ, ngĩũka kwĩra andũ ona twĩ Kenya, waceta kamera ciaku, wakua kamera ciaku ũguo kasoro waumagara, wathiĩ wahingũra wĩra waku, Ngai arekaga ũthiĩ na ũkainũka thayũ. Na kuga twĩ ng'ondu, Jesu nĩ mũrĩithi rĩ, nĩ kuga tũtirĩ na ũndũ wa gũtũmakia. Stress nĩ cia mũrĩithi, nĩwe ũramenya kũrĩa gũthiĩ gũtwara ng'ondu ciake. Na ng'ondu rĩ, Mwathani akiuga tũtuĩke ng'ondu, ng'ondu nĩ iria cionagwo ta cingĩgu, ti mbũri ici nyonaga gũkũ Nairobi. Ng'ondu ti nĩ irio tiganu na mbũri. Mbũri nĩ nyangangi mũno. Mbũri ona nĩ ũkrĩki fulani. Nona ũguo na tũrauga mũrĩithi athiĩ mbere, mbũri kũmũhĩtũka ta kũrahĩa. Mbũri ciũkaga ĩnduonaga mbũri gũkũ Nairobi ici itarĩ manyoya, icio nĩcio mbũri. Ng'ondu nĩ iria nona ng'ondu iria horeri. Ng'ondu ona cionagwo ingĩgu. Ng'ondu na Mwathani endaga andũ makĩge nĩgetha ũgĩ wake ũkorwo thĩinĩ wao. Mwathani ndarenda mbũri ici gũkũ irarũga na mbũri nĩ cingĩhĩte mũno. Mbũri nĩ imenyi. Ĩ, mbũri nĩ imenyi tũngĩtua gũtaũra. Mwathani ndendaga imenyi icio. Rĩmwe Mwathani endaga ũhane ta wĩ mũkĩgu, na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoragwo wĩ mũgĩ mũno. Maandĩko thĩinĩ wa Second Corinthians, rĩrĩa Paulo areheirwo mũigua kũgũrũ-inĩ gwake, Bibilia yugaga atĩ nĩ athaithire Mwathani. Paulo augaga, "Nĩ ndathaithire Mwathani maita matatũ anjehererie mũigua ũcio, no akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũhoti wakwa rĩ ũiganagĩra harĩa harĩ ũhinyaru. Na hĩndĩ ĩrĩa itarĩ na hinya rĩ, nĩguo ngoragwo ndĩ na hinya makĩria, tondũ hinya wa Kristo rĩ nĩguo ũrutaga wĩra thĩinĩ wakwa." Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atarĩ mũgĩ mũno, akoneka ta e mũkĩgu rĩ, ũgĩ wa Kristo ũkoragwo ũkirĩte harĩ mũndũ ũcio. No mbũri icio ũrona ciũhĩgĩte mũno, yani njũhĩga ici, ũgĩ wa Kristo ndũrĩ hamwe nacio, nĩ ũgĩ wacio mwene. Na Bibilia yugaga ũgĩ wa andũ othe a thĩ nĩ ũrimũ maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo akiuga tũtuĩke ng'ondu rĩ, endaga tũrigwo nĩgetha oka gũtũrĩithia atũmenyithie ũrĩa arenda tũmenye. Ithuĩ rĩu twĩ ng'ondu, tũmenyaga ũrĩa Kristo enda tũmenye, tũthiaga kũrĩa tũrĩithia gũthiĩ. Tondũ nĩwe mũrĩithi witũ. Amen. Na rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hallelujah. Ng'ondu ciothe Mwathani akumio. Mwathani akumio mũno. Amen. Ithuĩ twĩ ng'ondu. Ĩĩ. Jesu nĩ mũrĩithi. Wokaga Kenya kũ record ithuĩ twĩ ng'ondu. Yes. Hey. Rwĩmbo rũrũ angĩkorwo mwĩroreri e hau nĩaramenya ũrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ithuĩ twĩ ng'ondu. Ndĩrenda twambe tũhutie ũtũhutĩrie ithuĩ twĩ ng'ondu. Ni ĩni. Ĩo rũcinĩ, o rũcinĩ mũrĩithi ahingũragĩra ng'ondu ciake nĩguo agacirĩithie. O rũcinĩ, o rũcinĩ mũrĩithi ahingũragĩra ng'ondu ciake nĩguo agacirĩithie. Ithuĩ twĩ ng'ondu ĩ, Jesu nĩ mũrĩithi, amenyaga ũrĩa egwĩka tũne na tũinũke thayũ. Hallelujah. Hallelujah. Rwĩmbo rũrũ rĩ, nĩ ũthiĩ nĩ tũcemanagia nawe magongona-inĩ maini aya aitũ twendete mũno. Ngwĩciria ona hau nĩho twacemanirie rĩa mbere. Ndingĩririkana ng'ondu rĩarĩ nĩ icio. Ndingĩririkana rĩarĩ igongona rĩao. Ĩĩ, no nĩ hau ũguo Blue Spring event tu ya mũndũ. Ngĩkwĩra Mahatha no nyende gũkũ-host kĩrĩa channel-inĩ yakwa. He namba. Ũkĩhe namba na nĩ mĩeri mĩingĩ we Nĩ mĩhĩtũku. mĩeri mĩthia nguona nĩ hakuhĩ rĩu mwaka. Na ihinda rĩa Ngai nĩ Ihinda rĩakinyanĩra. rĩa Ngai nĩ rĩakinya. Rwĩmbo rũrũ nĩ rũgũ trend na njĩra citiganĩte. Ĩĩ, rũthiĩte na njĩra njega mũno na rũgathira nginya gacĩra koru. No nĩ rũthiĩte. Handũ ha Na koru mũndũ no kamwe. Ĩĩ, handũ ha mũndũ eterere arĩithio akona Atuĩka mbũri, nĩ mbũri ĩrĩa yũkaga gatagatĩ ka ng'ondu. Tũrona Martha akĩina ithuĩ twĩ ng'ondu. Kamera ciothe cimũrĩkĩte Cimũrĩkĩte Martha. ũguo ngĩina ithuĩ twĩ nyumĩte rũraya ũguo atĩ ndoka kũgocera Ngai gũkũ. Ithuĩ twĩ ng'ondu. Hena mbũri ĩ hau ĩrenda kwĩrĩithia. Hena mbũri hau yunire kiugũ. Yatiga mũrĩ. Yatũrehera thĩna. Ngaigua rwĩmbo rwakwa nĩ rũratũrendi no hena message ĩngĩ ĩratũmwo hau thĩinĩ ĩtarĩ yo. Ona rwĩmbo nĩ maraigua, ciugo nĩ maraigua, no video matirerorera mũno haha mbere mũini. Mararora haha Yani thutha. kĩndũ kĩu gĩkana ta gĩkũngirĩria rwĩmbo rwakwa. Tondũ mbũri nĩ yũkire na nĩkĩo ndauga tũtuĩke ng'ondu, tũhorere. Tondũ korwo mbũri ĩyo nĩ yahorerire ĩtuĩke ng'ondu rĩ, rwĩmbo rũu nĩ rũngĩthiĩte o ũrĩa rũragĩthiĩ na njĩra njega, rũkĩhunjagia o ũrĩa rũreka atĩa. Tũgathiĩ kũina event haha. Ndiũĩ event ĩyo yarĩ yaũ, ndiũĩ arariganĩra nĩkĩ. Yarĩ yaũ? Ĩ hihi yarĩ yaũ Nyarari? Event yarĩ yaũ? Yarĩ yaũ event ĩyo? Nĩ arariganĩra no eho. Ngamũthiĩra event. Nake MC witũ Mũbĩa Paul rĩ, akaiga thimũ yake ha? Hau. Hau metha-inĩ. Andũ maigua ng'ondu makaumũrũka marĩ ai? Marĩ aingĩ. Magoka marĩithio. Wana nĩ warĩ kamera-inĩ na nĩ wongera haya. Nĩ ndarĩ, nĩ kũhunjia ndahunjagia. Nĩ kũina ndainaga ithuĩ twĩ ng'ondu. Ndiũĩ ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ. Ona tũtiamenyire ithuĩ twarekondaga ng'ondu. Nĩ wamenya rwĩmbo rũu nĩ rũrarathima kila mũndũ. Na by the way nĩ rũra trend mũno na njĩra Bwana Yesu nene. asifiwe. Rwĩmbo rũu nĩ ũiguaga ũkaigua you are in that position ya ng'ondu. Rĩu reke ũrĩithio. Rĩu ithuĩ nginya roho wa Ngai, Rũru rĩ. nginya roho wa Ngai arĩ o hau. Nĩ tũraigua, nĩ The presence tũra of feel. God was there. Nĩ tũra feel biũ. Joshua rĩ, ndiũĩ kana etagwo atĩa mbũri ĩno rĩ, no ĩhang'ĩire. Nĩ tũkũinũka thayũ. In fact ona ndetereire tũtwarane na ng'ondu, ĩtwarane na ng'ondu. Itiainũkire thayũ. Itanakinya mũciĩ rĩ, he ũndũ gwekĩkire. In fact ona ndiaumĩte kũu Blue Spring. Igongona rĩrĩa rĩathira. Twauga mũndũ ũgwĩtwo Vita wa Gatanga. Ngĩcemania na Vita hau kĩrĩa hau gate-inĩ. Ngĩmwĩra we Vita nĩ ũguaga wana we gũra nyama. Andũ arĩa twarĩ nao rĩ, Vita agĩtũgũrĩra nyama tũgĩcoka Blue Spring. Rĩu hau nĩho kumbe Mũbĩa thimũ nĩ ĩthire. Ndarĩ thimũ. Mũbĩa ndarĩ thimũ. Rwa trendire ngĩina ng'ondu, thimũ ya Mũbĩa ĩkĩiywo. Mũici rĩ, aiya rwĩmbo rwa ng'ondu rũkĩinwo. Na aumagara na nĩ athire biũ na akĩbuĩria na agĩthiĩ. Rĩu ithuĩ tũikarĩte hau Mũbĩa ũyũ na thimũ. Castro ine, ũyũ nĩ Martha araina. Rĩu Martha akĩina. Rĩmwe marĩtwa maitũ nĩ magwetagĩrwo handũ hatarĩ ho. Nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ mekagwo matarĩ mo. No hatikĩrĩ na thĩna, ithuĩ twĩ ng'ondu. Nĩ maũndũ marĩa mekĩkagĩra rũru-inĩ, ng'ondu ikĩrĩithio. Na nĩ ngwenda ũrĩcea rwĩmbo rũu rwakwa hatarĩ mũici. True. Tondũ nĩ warũcĩire mũno hena mũici. Tũkarũcia rĩrĩ, nĩũrona igongona rĩaku na nĩtũrakinya hau ha igongona, tũkarũcia hatarĩ mũici, ithuothe tũkĩrathimwo. Tũkĩrathimwo ng'ondu ciĩ hau ciĩkĩrĩa. Mũici ũyũ rĩ, ngwĩciria ngoma endaga kũ hijack Rwĩmbo rũu. Ha kũinũka thayũ no hau Ndendaga kũinũkwo thayũ. Ndendaga tũinũke twĩna thayũ. No nĩ tũgũtĩa Ngai tondũ mũbĩa nĩ acokire akĩgĩa na thayũ na maũndũ mothe magĩkĩagĩra ũguo, no ciainũkire thayũ. Na he verse ĩrauga mũrĩithia cibaraga atigire ciĩtha abara mũbĩa ona ndarĩ thayũ rĩ, nĩ amenyire ũrĩa egwĩka. Ĩ tũtirauga amenyaga ũrĩa egwĩka. Nĩ amenyire ũrĩa egwĩka na maũndũ mo magĩka atĩa? Makĩagĩra. Na ng'ondu iria ciagĩte, mbũri iria ciagĩte gũkorwo ituĩkĩte ng'ondu, nĩ twamũnyita ũgeni kiugo-inĩ kĩa mũrĩithi, mũtuĩke ng'ondu nĩgetha gũtikonekage maũndũ moru maũndũ magongona-inĩ. Nginya mbũri ĩyo yekire ũguo. Wendo wa Jesu nĩ mwega mũno. Endaga andũ othe and we love, nĩ twendete mũndũ ũcio. Ndikauge twendete mbũri ĩyo tondũ no hau nĩngũgĩtuĩka nĩngũhĩtia tondũ nĩ mũndũ i. Nĩ twendete mũndũ ũcio na nĩ twendete andũ othe. Jesu nĩ endete ehia othe. Nĩ wega twĩre athikĩrĩria aitũ ũguo. He rwĩmbo rũinagwo nĩ akũrinũ rugaga gũtirĩ mwĩhia ona ũmwe wanaregwo nĩwe. True. Gũtirĩ ona ũmwe, rugaga kana mwĩhia wanaregwo nĩwe, gũtirĩ ona ũmwe. Ũguo nĩguo Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Ona mathĩna mocio woete thimũ, nĩ amoe mothe. Na gũtirĩ mwĩhia ona ũmwe angĩrega. Arĩa me iũndũ-inĩ maraigua ti itherũ nĩ mehĩtie Ngai mũno, ta menya gũtirĩ mwĩhia ona ũmwe Kristo angĩrega. You are welcome to the kingdom. Amen. Rwĩmbo rũu nĩ twarĩkia rĩu, nĩ twahũrana na kĩrĩa maũndũ macio na we thank God Mobia nĩ akĩonire thimũ yake, no yakĩrĩ ya goro. Na rwĩmbo rwakwa rĩ rũgĩthiĩ na mbere kuona na na rũgĩ njĩra trend by njega. the way, na andũ makĩona nĩ matwĩ Rwĩmbo ng'ondu. Jesu Na nĩ makĩona mũrĩithi. onao nĩ monire ĩno nĩ mbũri. Nĩ monire. Nĩ monire. Na ng'ondu igĩtigwo ikĩrĩ o sawa. Hallelujah. Yes. Rwĩmbo rũu nĩ rũgũ trend o rĩngĩ. Tũthiĩte mũini ũgwĩtwo nĩ etagwo atĩa mũini ũcio, arĩ na gũkũ thibitarĩ wa Nganangũ, arĩ thibitarĩ na e thibitarĩ tũgĩthiĩ na mũndũ ũgwĩtwo CS Moses Kuria, nĩwe wamũtwarĩte thibitarĩ. Rĩu ithuĩ rĩ, nĩwona nĩũrona ngari cia heshimiwa Cikĩingĩra. Ciũkaga ihenya. Rĩu ithuĩ rĩ, na mahenya maitũ rĩ, no Mũgĩteng'era mũno. No tũhotirwo nĩ ngari icio. Nĩwona icio cirahũthĩra maguta. Mũkĩhũma mũno. Tũkĩhũma mũno. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Patson agĩthondeka kavideo, agĩcoka akĩigĩrĩra o akĩigĩrĩra rwĩmbo rwĩmbo rwa ng'ondu. Rwa ng'ondu. Ndatũmĩirwo nĩ andũ aingĩ thimũ yakwa ĩkĩenda kũihũra video, ng'ondu iteng'erete mũno. Ngiuga Cikĩhoyaga o Ngai amenye ũrĩa Na reke cikũrĩa ngwĩre, na cihũne. reke ngwĩre, nĩ nderire Ngai atĩrĩrĩ, tondũ nĩguo ndamwĩrire, Mwathani, ũteithie ciana ici ciaku, ũgacirathimaga na ũkarekaga cinũke thayũ, tondũ ihenya rĩrĩ rĩtarĩ rĩa itherũ. Na nĩma auga ithuĩ twĩ ng'ondu, nĩ nĩma ici ma no ng'ondu, no Ngai Na no nĩma. akĩmũteithirie. Yeah, and na andũ nĩ mendire mũno kwanza rwĩmbo rũu, video ĩno ĩyo, tondũ nĩ ndaceire Castro Media, andũ nĩ maokire na comment nyingĩ mũno, ũyũ ũguo nĩguo mũhĩtũkagĩra, Ona the niĩ song nĩ is blessing ndabirire, us, yeah, and everything. Ũkona rwĩmbo rũu rĩ, kĩrĩa gĩa kũrĩaga wĩ UK no kĩo rĩ, kĩrarĩa andũ othe makaigua. Yeah, and the message, message nĩ yakũrũmaga mũno, ĩkinyĩre andũ. Mũno, ĩthiĩ ĩthiĩ ĩkinyĩre yũke andũ. Ĩkinyĩre andũ. Na nĩgetha mehoke mũrĩithi ũcio. Yeah, exactly. Na rwĩmbo rũu ngwĩciria no rũkorwo rũtarĩ na views nyingĩ mũno YouTube, no rwĩmbo rũu nĩ ruonetwo nĩ andũ mũno. Nĩ ruonetwo nĩ andũ mũno mũno, biũ biũ, mũno. Tondũ nĩ tũcete platform different different. Oh yes. Ũkona message ĩrĩa yakũrĩaga wĩ UK nĩ yakinya ĩ mũciĩ. By the way, andũ nĩ mendete rwĩmbo rũu. Thank you. Mother, andũ nĩ makwendete mũno. You are among the artists arĩa nguga ndauga among. Rĩu hatirĩ So there mũndũ yeah, nĩ aingĩ, there nĩ are other aingĩ, more, yeah. yeah. Andũ arĩa me very spiritual when it comes to gũkinyia message he Ngai, message ya Ngai kũrĩ andũ. Nĩ twaria ũhoro wa music, nĩ twatiga ũhoro wa CD, nĩ tuoka rĩu thaa ici twĩ YouTube. Nĩ watwĩra advantages cia YouTube, and one of them being nĩ wathire UK through Oh yes. social media. Ũndũ andũ matanjũĩ. Yeah. And that is very good. At least nĩ tũra understand he handũ mũini ũroka thaa ici, mũini mũnini ta rĩngĩ areciria, na ndikamwĩte mũnini, ithuothe tũrĩ anene maitho-inĩ ma Ngai, areciria ũrĩa agũkinya hau matha akinyĩte. Na andũ nĩ mamistakaga na nĩ wahutia hau. Mũndũ akona nĩ arenda kũina, ageciria yes, message nĩ yoka, no atĩ ũkũina na rwĩmbo rũhit na ũtonge at the same time. Nĩ tũrona andũ aingĩ mũno me into depression, andũ arĩa mokĩte limelight-inĩ, andũ nĩ mararwara. Nĩ njĩrĩga gũcerera mũndũ ũgwĩtwo Grace Mũkuhĩ, na situation yake ndĩarĩ njega na no mũini. Maũndũ make maikarĩte ũru mũno. Ndiũĩ, ndĩrenda warĩrie mũndũ wĩ hau, ta rĩngĩ nĩ upcoming artist na areciria ũhoro wa aine ũmũthĩ na rũciũ ahit. Na ngũheana example na niĩ no ndikuga atĩ kĩ nĩtwainire Ever Busy na tũkĩnominatwo Mirori Gospel Awards, collab of the year. Twamenyaga nĩ tũkũhotana no tũtiahotanire. Tũgagĩcoka tũgakĩmenya nĩ kũrĩ gweterera. Patience ĩrĩa njugire mũndũ agĩe nayo. Nĩ Ihenya rĩrĩ rĩtigwo mũno. Ya mũini wĩ hau ta rĩngĩ ena maitho macio arenda, arona tu atĩ ũmũthĩ nĩ ndokĩra, ũmũthĩ rwĩmbo nĩ rwega, yes, ndĩrenda rĩu kũgĩa mbia, kana ona no, rwĩmbo no rũthiĩ ona rũkinyie 100, 10 million views na mbia ciage. Nowe arĩ o harĩa arĩ, tondũ maũndũ mau nĩ mekĩkaga mũno. Ingĩmwĩra tu maũndũ merĩ, na maũndũ macio nĩ Mwathani wanjĩrire akĩnyũmĩrĩria namo. Mwathani nĩ abundithirie ũhoro wa nguru, nĩ tortoise. Is it tortoise? Yeah, tortoise. Ĩĩ, ũngĩgweterwo nguru ta rĩu, ingĩũka ũnjĩre, "He Martha, weka atĩa ũta nguru?" Ndingĩkũria nĩkĩ ndeka, ngũmenya ũranjĩra kahora, tondũ yũĩkaine na slowness. No kĩrĩa gĩtũmaga nguru ĩtũre muoyo nĩ kuga nĩ ĩrĩaga, nĩ ĩnyuaga na nĩ ĩrĩ gwa gũikara. Those are the three basic needs cia kĩndũ gĩothe kĩ muoyo. Nyamũ ĩyo ĩtagwo nguru rĩ, nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo shell, shell yayo ya igũrũ. Nĩ nyũmũ mũno nyamũ ĩyo. Hau ũkinyĩte no ũkorwo nguru iria wanakinyanga nĩ nyingĩ mũno ũtekũmenya. Na nginya ĩngĩkinyangwo nĩ ngari ndĩkuaga, shell ĩyo nĩ nyũmũ mũno. Na kĩrĩa gĩatũmire Ngai ahe nyamũ ĩyo shell ĩyo, tondũ nĩ amĩimire speed, nĩgetha ona yatukĩrĩrwo harĩa ĩrĩrara rĩ, ĩrĩkorwo na gĩikaro kĩayo kĩrũmu, tondũ ndĩgũkinyĩte kũrĩa gwĩkaga atĩa. Ĩgũthiĩ. Na nguru ĩngiuma haha tuge ĩgũthiĩ nginya harĩa rami, no ĩthiĩ mĩeri mĩingĩ mũno, na gũkũ njĩra-inĩ kwĩna mogwati maingĩ, no nĩ ĩrĩ shell ya kũmĩhonokia. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, no ũkorwo nĩ ũthiaga kahora mũno, kana wĩ situation wĩ hau hau stage ĩno ya gũthiĩ kahora, no nginya he shell ndĩrenda Ngai akũmbĩre, ĩrĩa ona ũthiĩte kahora ũrĩiguaga wĩ safe. Ngai nĩ atongagia ngoro ya mũndũ ona atakinyĩte kũrĩa areka atĩa. Arathiĩ. Example ĩrĩa ĩngĩ ingĩmahe nĩ stairs ici wonaga tũkĩambata twĩ building. Mwathani nĩ abundithirie nacio. Castor, ũguo ũrĩ na wĩ mũraihu ta niĩ, ndũngĩhũthĩra height yaku atĩ ũkĩambata stairs kana ũgĩikũrũka atĩ ũkarũga kamwe, tondũ wa mbere tũkuga ndũrĩ na mĩtugo, na rĩngĩ ndũrĩ na mũtwe mwega, na wa kerĩ no ũgwe. Wenda kuoneka wĩ mũngwana, mũndũ wĩna mũikarĩre mwega, stairs ũrĩa ciakĩtwo ũthiaga o stairs ĩmwe kwa ĩmwe kwa ĩmwe nginya ũkinye akorwo nginya nĩ fifth floor. Ũngĩkona mũndũ ũrakinya stairs ĩmwe akarũga ĩno ĩngĩ huu, nĩ ũmũ-question. Ona ũmũhete gĩtĩo, wambagia gũikũrũkia kũrigwo ĩka mũthuri ũyũ egũthiĩ atĩa, tondũ mũthiĩre ũcio ndũra reflect ũgima. Nĩ wega thĩinĩ wa ministry ya mũndũ kana ũndũ ũrĩa wothe arambia gwĩka, athiĩ stair ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, na ndakarũge ona ĩmwe. Hau ũrarũgĩra no wĩkore nĩ wagũa na nĩ waunĩka kũgũrũ kana nĩ wagĩa na nguraro, na nĩ handũ ũngĩthire kahora na nĩ ũgũki. Ona wathiĩ kahora ta nguru, you have a shell ĩrĩa ĩkũhonokagia o hau ũtukĩrĩirwo rĩ, Ngai agakorwo nĩ aragũteithĩria hau. Ihenya rĩrĩ inene tigana narĩo, no ũgwe kana ũgurario. Na tũkĩambia show ĩno tugire kĩrĩa gĩkagiria ũkinyanĩre kĩoneki-inĩ gĩaku no gũkua ngoro. No ti gũkorwo atĩ nĩ hĩndĩ wambia. Gũtingĩhoteka wambie stair ya mbere ũtwĩre nĩ wakinya fourth floor. Nĩ kũrĩ kwahoteka? Aca. Gũtingĩ, onakorwo nĩ mũikũrũko ũikũrũkaga kamwe kamwe. Ũguo tondũ ũrenda kwambata, ambata na kamwe. Ona wathi kahora hau ũtukĩirwo wĩna ihonokero. Ngai ũcio woneire nguru shell ya kũmĩhonokagia ndakwagĩire ihonokero rĩrĩa Castro wathũkũmaga ciringi 100, tondũ he hĩndĩ wathũkũmaga 100. Ta menya rĩrĩa kũiganaga, rĩrĩa kũiganaga na ndwarĩ na stress. Rĩrĩa wambirie gũthũkũma 500 nĩ makũiganaga. Rĩrĩa wambirie gũthũkũma 1000, o every stage that you are in, Ngai nĩ onagĩra wega wa Ngai nĩ ũtũiganaga. Ngai erire Paulo, "Wega wakwa nĩ ũkũiganĩte." Andũ nĩ matige ihenya. Nĩ twendete mũno gũtonga ithuothe, na mbeca ti njũru. Biblia yugaga nĩ ihotaga maũndũ mothe, na Jesu nĩ mbeca agĩte akĩthĩru ciruta kĩũngũyũ-inĩ, nĩ acibatarĩte mũno, agaciaga agĩciruta ha, na twauga nĩoĩ mathĩna maitũ mothe. Nĩ rwĩmbo rũrĩa twaina haha rwa gĩkũrinũ. Mwathani nĩoĩ nĩ ũbataire ũguo ũrenda, no no nginya ũrerwo. Na nyũmba ĩno tũrĩ nĩ ndaihu mũno na igũrũ, no ĩrũgamĩtio nĩ mũthingi ũrĩa wenjirwo na thĩ. Be patient, wenjerwo mũthingi nĩgetha warũgama guoka rũhuho rĩ, ndũgatũgũga na ndũkenyenyio na ndũkagũithio. Na he rwĩmbo rũinagwo nĩ akũrinũ rugaga atĩrĩrĩ, ngoro ya kĩrimũ ĩikaraga mwago. Na ĩriragĩria o kũgocwo nĩ andũ, na kwagĩa thĩna kana ruo, ngoro ĩyo ĩkaringwo ta nyũmba ya mũthanga-inĩ. No wambũrũrũke ũguo ũrenda kwambũrũrũka, no kwagĩa thĩna kana ruo, tũkoraga nĩ wagũa. Nĩwona? No mũthingi ũyũ twenjagĩrwo na thĩ hĩndĩ ĩyo tũrakuruma nĩ wa bata mũno. Agĩe tu na patience, eterere. Rĩu nĩ itunda rĩmwe rĩa Roho Mũtheru, ũkirĩrĩria. Agĩe na ũkirĩrĩria, na harĩa Ngai augĩte nĩ akamũkinyia. Rwĩmbo rũu ndainire ngĩthiĩ UK rũrauga Ngai no oke ona mĩrango ĩ mĩhinge. Ona hau ũrona ta ũhingĩrĩirio ta ũtangĩkinya, kana ta arĩ ang'ania matuĩkaga, ta arĩ ang'ania mathiaga, ta arĩ ang'ania makinyaga. Onawe ona mĩrango ĩ mĩhinge, eterera Ngai hau thĩiniĩ na no agoka. Amen. Na rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hallelujah. Amen. Twĩna igongona mũthenya wa Sunday. Twĩna igongona mũthenya wa Rĩu Sunday. ndĩrenda wĩtĩre andũ aya igongona rĩaku. Twĩna igongona mũthenya wa Sunday na twĩna rwĩmbo rwerũ. Yeah. Rũrauga arĩa moĩ niĩ ndĩũ. Aha. Na makamenya baba, Ehe. na makamenya nĩ aitũ, acio nĩ manyendete. True. Na tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ atũmĩte andũ aya matũthikĩrĩirie onao mamenye Martha. Icio nĩ ciugo cia Jesu. Yeah. Akĩenda gũtuonia ũnene wake. Na makamenya Ngai nĩ etĩte Martha thĩinĩ wa ministry ĩno. Yeah. Niĩ ndĩ na event nene mũno, ona ti rwĩmbo ndĩra announce. Yeah. I am celebrating 10 years since I started singing. Yeah. Ndĩramenya Thanksgiving and celebration event. Yeah. Na ndĩrera andũ othe no hote gũcokeria Ngai ngatho ndĩ wika Castro. He handũ ingĩthiĩ ona ta haha tũngiuga nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho. Yeah. Tũkũmũcokeria na acigue. True. No nĩ tondũ wa rĩtwa rĩu celebration, tũtingĩhota gũ celebrate ndĩ wika. Yeah. I can't celebrate. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama handũ ambie gũ celebrate Eh, e wika. ũkuona ta Ĩtuĩka wĩ mũgũrũku. ũkuona ta wĩ mũgũrũku. Yeah, true. Ĩtuĩkaga celebration nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ gũka. Yeah. Tũgatukana tũgakũngũĩra. Ndĩrenda tũkũngũĩre mĩaka 10 ĩrĩa Ngai atũmĩte ngorwo nduĩkanĩtie Yeah. irĩti nyingĩ mũno kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũina. Tondũ nĩ aingĩ mambirie kũina magĩtiga, na Ngai ndarĩ anjagĩra ndũmĩrĩri ya kũina nginya ũmũthĩ. Nĩ andũ aingĩ marigagwo mekũina message ĩrĩkũ, na niĩ korwo nĩ kũinagwo every week Yeah. nĩ ingĩinaga, tondũ Ngai nĩ aheaga message cia kũina. Tũcokerie Ngai ngatho, na tũkambĩrĩria na gũcokeria Ngai ngatho tondũ tũgakinya tene thaa Yeah. 9, Eh. tũgakorwo twambĩtie service itũ ya gũcokeria Ngai ngatho Yeah. tũtanambia celebration. Aha. Na nĩ ndĩreta andũ othe ngamanyita ũgeni, na event ĩyo ĩgekĩrwo harĩa Blue Spring tarĩki 21 nĩ Sunday. Sunday, yeah. Mweri ũyũ tũrĩ wa 7 Eh. harĩa Blue Spring kwambĩrĩria thaa 8 gũthiĩ na mbere nginya harĩa Ngai agatũteithia. Nĩ ndamũnyita ũgeni inyuothe, mũgoka na wendo na nĩ ngakena mũno. Amen. Yes. Hena mafans a Castro Media na no mafans maku. Ta rĩngĩ mũndũ angĩenda, ta rĩngĩ ndarĩ Kenya, kana ndarĩ hakuhĩ, kana ndakahota gũka, no ende gũtuĩka kĩrathimo nĩgetha a feel like you are celebrating together. Oh, yes. Mũndũ angĩenda gũkũnyitia atĩa, M-Pesa number mahe? O M-Pesa number yakwa no Yeah. ĩrĩa ĩmwe, Ehe. ĩkoragwo ĩrĩ 0724 Ehe. 121 Yeah. 017. Cokera. 0724 121 017. 0724 121 017. Yes. Ĩyo nĩyo namba yakwa ĩrutaga Martha Nyaga. Yeah. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa hũthagĩra, ona mũndũ ũngĩenda kũnjaria nĩyo namba ĩrĩa hũthagĩra. Na nĩ kũrĩ andũ mendaga gũtuĩka nginya kĩrathimo gũthiĩ gũbuata mũndũ ũcio platform ciake cia Yeah, true, online. yeah. Nĩ YouTube channel yakwa ĩtagwo o ũguo Martha wa Mau. Martha wa Mau, yeah. Facebook page yakwa ĩtagwo o ũguo Martha wa Mau. TikTok Martha wa Mau. Yeah. Ũguo ndĩĩtaga Martha wa Mau kũndũ guothe. Ũguo mangĩni follow YouTube nĩ ngũina mũno thutha ũyũ. Yeah. Ndigatiga kũina. Ehe. Njĩraga Ngai andeithie ngaina nginya ndĩ mũkũrũ. Ngatigithio kũina nĩ kuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Tondũ nĩ andũmire ũtungata-inĩ ũcio. Yeah. Ũguo mathiĩ kũu YouTube na metere nyĩmbo ingĩ nyingĩ mũno. Ngai amarathime na nĩndamanyita ũgeni othe. Yeah. Ĩno Na harĩ rĩtwa rĩa ngwĩciria Jesũ. namba ya Martha, ngwĩciria nĩ ndĩmĩkĩrĩte hau, nĩ ũramĩona haha haha ĩna yellow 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 color ĩ hau, no aranĩrie nake. Martha, nĩ ũrarathima andũ aingĩ mũno mũno mũno. Amen. Especially kũhĩtũkĩra nyĩmbo ciaku. Rĩu ndĩrenda ũtũhutĩrie rũrũ rwerũ ĩ mpya ina trend. The Oh, song yes. is trending. It Yeah. is trending. Na Yeah. nĩndĩracokeria Ngai ngatho. Ehe. Tondũ nĩ rũtha heanaga, ona nĩ ndĩ rwĩmbo rugaga nĩ rũtha. Yeah. Nĩ rũtha Ngai ahenete rwa kũnginyia hau, na agetĩkĩra nyĩmbo ciakwa akahe andũ rũtha rwa gũcienda. Yeah. Rwĩmbo rũu rũretwo arĩa manjũĩ nĩ manyendete. Yeah. Na nĩ ciugo cia Jesũ. Ehe. Ye Jesũ erire arutwo ake kĩrĩndĩ kĩamũrega, mũtikamake nĩ niĩ kĩaregete mbere yanyu. Jesũ erire arutwo ake kĩrĩndĩ kĩamũrega, mũtikamake nĩ niĩ kĩaregete mbere yanyu. Arĩa moĩ niĩ ndĩ ũ, na makamenya baba, na makamenya nĩ aitũ acio nĩ manyendete. Arĩa moĩ niĩ ndĩ ũ, na makamenya baba, na makamenya nĩ aitũ acio nĩ manyendete. Ti andũ othe manyendete, no nĩ menyaga rĩmwe akorwo ndũnyendete, no tondũ ndũrĩ wa gwitũ. Ti andũ othe manyendete, no nĩ menyaga rĩmwe akorwo ndũnyendete, no tondũ ndũrĩ wa gwitũ. Arĩa moĩ niĩ ndĩ ũ, na makamenya baba, Na makamenya nĩ aitũ acio nĩ manyendete. Hallelujah. Ah. Tuine basi ya mwisho ya rwĩmbo rũu. Ehe, ũgũthia. Ndũkanaringĩrĩrie ngoro yaku kwendana na andũ arĩa makũmenete, ndũkanehinyĩrĩrie harĩa ũtaiganagĩra atĩ nĩguo wonwo wĩ mwega, roho waku arega ũndũ wothe, ndũkanaringĩrĩrie mwĩrĩ waku, matukũ nĩ makinyu magũtongorio nĩ thamiri yaku wonio njĩra. Hallelujah. Ah. Amen. That is the latest song kwa Martha wa Mao. Nyimbo icio ciothe tũgacina mũthenya wa Sunday Oh, kũrĩa Blue Spring. Angĩkorwo wĩ area cia Nairobi, Kiambu, kũu kũu, you are much welcome. Amen. Kũrĩa mwena wa Blue Spring tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ gũkinyia Martha wa Mao hau amũkinyĩtie. Amen. Ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau, Martha, no nĩ njũĩ nĩ tũgwethana rĩu rĩngĩ na Nĩ rĩngĩ na tũgũka rĩngĩ. rĩngĩ ona maũndũ maya mathira. Ya, Nĩ nĩ tũgũka tondũ rĩngĩ. reke ngwĩre, ndaneka interview nyingĩ mũno mũno mũno, no interview ĩno yani ona niĩ nĩ yandathima. Mwathani arogocwo. Yeah, hallelujah. Amen. Nĩ yandathima, onawe nĩ ngũhope nĩ warathimwo wĩ hau. Niĩ ngwĩraga njĩtagwo Timo Castro, na angĩkorwo werorera video ĩno na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũheana gĩtĩo ũsubscribe na ũhinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Ũmũthĩ tuma Castro Media na Gĩkũyũ Flavor, na tũrathiĩ kũrĩa kwa Martha wa Mao YouTube, Facebook, TikTok, guothe tũmũbuate, na no ũtigaga comment hau uge tumĩte gũkũ gwa Castro Media nĩgetha tũkorwo twĩ kĩrathimo kwĩ Martha wa Mao. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.